Odhiga Waigua Jeff Atutura Mani Bako Wakinya Magumule Itheria Segewa Ethani Ese Amani Na Dongo Wadacho Odhiga Nora menderia migunda Dongo Ona nino nginya unyenderia umwe Netiki, gosi mairo ne very very. Netiki, kome tu gatwa kutwe sawa. Netiki, kona shepu ya kune very very. Netiki tiki no hare ahena ki, go kwenda tigote. No hare ahena ki, ngwere ti hasara. Tigote netiki, netiki tiki ne very. Go kwenda tigote, netiki tiki ne very. Mapisa pro, mama ditache. Netiki neveri netiki. Suladi utigote. Mwana kedengo dengo tanie. Yara disavu miji miji. Tawe kaire tu tawe miji miji. Tawe gate toko ya netie miji miji. Tawe madamu tawe miji miji. Tawe wena gete ogiake. No haria hena ki. Gokwenda tigote. No haria hena ki. Netiki tiki neveri. Gokwenda tigote. Netiki tiki neveri. Kwenda na tigote. Netiki neveri. Netiki tunavi utigote. Kere mosie very very onjarere twana o mosie wakagone motumia no haria hena ki gokwenda tigote no haria hena ki ngwere ti hasara tigote netiki tiki neveri gokwenda tigote netiki tiki neveri gokwenda tigote. Neveri netiki, tunavi utigote. Netiki tiki neveri. Netiki neveri netiki. Tiki, netiki tiki neveri. Netiki tiki danse. Netiki tiki danse. Netiki tiki danse. Okatuine mokuru gusu mwendo. No mere na kuna. Okatuine mokuru gusu mwendo. No mere na kuna. Okatuine mokuru gusu. Mokuru gusoloji. Mokuru gusoloji. Okatuine mokuru gusoloji. Mokuru gusoloji. Okatuine mokuru gusu mwendo. No mere na kuna. Okatuine mokuru gusu mwendo. I love you. Netiki tiki neveri. Netiki neveri netiki. Twenda na tigote.
Imakatumide Bebe goda karology Beautifology Bebe goda karology Beautiful me Bebe goda karology Beautifology Bebe goda karology Beautiful me Netago mukuru gusoroje Joseka Tubide nago mutabone wa Inoro FM shesheni hakuhi nawe ni jetago karwimbo mukurino ndo wa mutimi omwe wakoroterwo ciana ni kwihangira na ndire nyiki ni njitagwa mbui wa githongo mwana wa muthamaki handu-ini ha Njuguna ovu wairimo goka ngaikaria njamba no nigetha ndigagitinde guku ewaika ninge ona gigikorwo at least ona nie ni ndiragika riu show na muhiki ni ino ithu twaigirwo arume eri show-ini no wega wanyu ri mutwaranaga hako haha angiko hari camo koragwo haha uthikiriria karwimbo na Njuguna kande undu ni kanda nini ni mbeu njithiru ni njikaraga uguo ngamutara aketoni aigua mataro akoya maria mega maria moru agate tondu ni mutaraga ginya moru of course why would you want to do that you see Kenya ri ungienda wega ri uri andu marerwo matigeke niguo mekaga tau no ututinda tukihura na njohi cia ibango thirikari iroimira yuge atiriri riu ni twamurehera njohi ya ibango na nyuai na njohi ino ya ibango ri tulimwendagiria na ciringi 10 mzinga ungeigua andu mauga wewe sisi ni wajanja hiyo hatuwezi kunywa unaona kama agiuga hiyo hatukunywa kulingana na unaona igua Kenya ina masindano mnakuja kutua hii kona Ebola hii ino ni kuruta nduru ni me unatuona ze wajinga nyinyi gutiri mundu ungikari uti mundu unginywa ungienda wega ri rimwe andu ni menda okata umuta Njuguna ukamutara mataro moru ukamwira nyita mucara athianange wothe na ndakari hebithi no ugakimwira agicagure mataro maria mega oe maria moru eke atia atigane namo arogeria gwika oguo angihurwo akihurukagia riu kindu atari amenya ri no uhoro wa kirira Njuguna ndaugire kirira ari munini kirira gya kanitha tondu ekaga atia ni ndiui Njuguna atinda ahitukirirwo ku I don't know na rimuru andu matikoragwo marigitwo oguo I don't know ndaugire kirira mwana ucio tondu ndakuranaga uria Ijo Gabriel na Abraham ni andu acio ni morainwo muno ndio tarakuna Gabrieli na Ibrahim ndamenya anu wari muraika na no wari ithe wa ruriri aiga muraika na Ibrahimu ndanyitaga umuthi auga ni muraika rucaka uga ningi ni Ibrahimu uru ndanyitaga ru ningiragia guikara ngimuheaga uhoro wa guku thi no uhoro wa matuini ngakimwira acagure kumwe kuria kungi ngamwira atigane nakuo kuria kwega ndui nake shaitani no agukienda andu agacina ukona Njuguna no munegerane no muhothe Njuguna ni wakuhothwo Njuguna rimwe ni kuri hindi ndigana nake uguo atha icigo kihana atia kuma kwirigana aca ni ndire na uru no kuriunga thino ya baba na ngakena muno ni ndatinda nyina ni ndire na uru turi okuo ogukirorera bururi uregariura o tukiuga bururi ni muharu no na mafia kai icio ni mbeca ucio nu kai atianga ni kiria ni muruti umwe wa wira anga waku anga wa county aiga bia gwake 65 million taicio 65 million taicio ikwa mundu nyumba inwe ni mathina makwa mothe maria ndinamo ni tha ici nginyita ngiri 80 ndi sawa maheni serious all the problems atiri karwimbo ni ciringi ngiri 80 tari unyite na ndithukumite handu ndiciirigireire tucemanie na mundu uguo nengere 80 ni ndi sawa ni waiganira ni ndaiganira riu njoke nduike ati mushara ni uroka consistently ni ndi sawa ciringi ngiri 80 no cio na 65 million na ni aroneka tangiongongerera ingi mathina maria mari bururi uyu tha iciri ni makwa ri ingiamba negerwo ni mundu ta icio enacio igaitwo nuthuri anga no nyambe horere milioni ta 65 divided by 2 32 uguo 32 na hau uguo ri anga maundu makwa no makome sawa sawa 65 million ni inginyita tha iciri ekenjuga no ngure mugunda ungi na njakire mutimia ungi ku ungi waki mutimia mbeca ikiriho
Guti mundu thuire ng'ombe nyingi ni mahuti magaga. Kamutumia weritwo no mutumia ukagucaria bia. Riu ona tiwe. Nuna mutumia wina bia biu akiumira na bara oguo. Ona ti mutimia riu okay ni riri. Riu ni gikeno giaku ni kumukitira riu ni kumukitira. Riu nyambe ngure mugunda na guku kiria na guku wanjerere ndimugurire mugunda na ku na ndimwakire yoke ndimukomborere majani. Riu ni nake atuika source of ni capital ya source of another capital. Riu nake athukumagire na majani ndirwa ndireciria. Yani koguo we mathamu maku ni haria me ungikenera. Ni haria ni ndirakenera. Cia mundu ucio ungi ni horo wake. Ni akiri acarie gikeno giake. Tana ku wanjerere ri ndija mugunda ika 3 wina majani ni no gwaka. Tucho riu tukomborerere majani mangi. Riu acoke ambiririe gutuaga majani macio mbeca ikiingira kwa akaunti yaku. Ngai. Ona riu kwanja ngikoe ciana ng'ima ri ona cio cioka ciatuika source of labor hau ndire rutago mbeca cia majani. Ngikona unire kairetu ritho ndari ania ndingienda horo ate wa kairetu ona ingitonga hau hena gathina tari ingitonga pi nyite milioni ta icio akiri guthita riu kudutana guku tuge gitari uthii ugure mugunda eka 5 uhikie mutimia umuige kuu waku gitari mucoe muthie kugetha ini muthiage kugetha we gukara bebe ugacoka ugaikara uria kwagiriire ukaharuruka na guku riu uyu ngiri role yake gukorwo riri kutondu akioneka toritu othe wagwa mwena ucio uriku wa Kabuina wa kuria ndakiri wa kuria bebe iria riu irari mo ndugithwa Buina ta gitoi atige guikara guguo gietereire githukumirwo ona bebe irari mo ni mubango wa kana mutumia ucio tatari maundu make angika nona idio icio irari mo mbeca ici tuona ri handu hakunogia mutimia uyu ri atutinde ukimuigira nduka athukumage ciringi 2,000 ona ndukamuigire utakimuria wendaga gwika ati nona ukimwendaga gwika ati reke tuge uriendaga gwika tuge ni ta saruni uguo handu hau tinde ukimuigira saruni ri athukumage 2,000 o muthenya ri ungihikia mutimia ungi umuigire wira athukumage 4,000 igiri ukoyo karehero una hatindo nyumba reke ngwire karwimbo ni ukaina rwimbo karwimbo utaimba wimbo. That is supposed to be like that. Uri akorwo ni wagute ni backup. Wa mbere mutumia ucio ureciria no aikare hau akiriririe maundu macio ri ria mwethanga mwaga ara onete mbeca na kiea tiga no uyu uroka ucio ni mbia atengeranitie nacio uyu wi mucii ri uyu niwe ndiracaria ukimurutithia pi icio ngaga riu na watimia ni mwathukire atimia atene akiri o nginya methagira athuri ao atimia ni tondu no ti riu niki giatumire gucenjia ni indo cianyihire na riu unakiona urenda guthondeka riu no ahote guikara uguo gatagati-ini karia angi mahana take indo cingihire riu indo ikiri kuo ageciria riu arenda guteithio ni riu o hwai-ini ri 2,000 kuria ni kurakamwo na wenda ri wira araruta na ni kuragikamwo wega na gukiri na tu mawira tungi turarutwo ku ungirora wa Buina ingira bengi ngirora wa Buina karwimbo ri ni njuyo na eno na tumihango twake ni mundu hard working wigereirie ati no aikare hau muthukumage na kamundu kangi na hau mukamurehera. You see the problem is kiria gituma merutanirie ri ni gutuika wirutaniria wakwa wiki nduraigana wona no angiona ni akugia na muteithia ri na niho atimia atene mathiaga wega angiona ni akugia na muteithia ri angikirega niki na itiragiuka gukigaywo anyenda kuona undu ucio raiga practically haya niguo serious milioni 65 ri milioni 65 na nduragiikarite uguo ri ni wagiririo nawe umenye uri gucihuthira ona serious note mundu ucio uma nacio ri ni ona ta guthiete hau urageria kugera gacira kau urenda kugera to kona ari na tana icio ni iria tuona no ti mundu ati wina hau igeirwo wira ati nigetha arehe niguo ndirauga ati ni ari icire no kona iria tuona no kona akia guthiaga ngihikania handu hangi uguo it's not about tutirarora no uri na tutirarora ati no uri na muthuri turarora muiritu uri kutari na muthuri acio ni mahana gwika maundu macio but on a serious note let's take it serious muthuri ri aikwena wira na Ikuru ena wira na Nairobi ena wira Mombasa niguo
reke tuge arutaga wira wa riri wa restaurant niguo ena restaurant imwe nene muno guku Nairobi nene ingi nene muno Mombatha wega ri ni guthiaga kuma guku tuku agaikuruka kumanage ya Mombatha na agoka kumanage ya Nairobi kana ni wega akiandike manager muiye kana hikie mutimio ngia manage area nawe manage ino kaba manager muiye niki tondu no kuiye hatiri kindu kinene angitharuria ona uri angiatara githaruria no wakwira aratharuria niki no wakwira tondu mibango yothe miige no nginyanagia rigwa turauga ati tondu mukianjiriria hari ari kiroto na cione kiciuma ciaku na mutumia uria muma nake niguo onake ndauma ho kiroto ni giakwa no tuoranirwo karwimbo kiroto ni giaku no ni uharagerio ni umagiririo ni kama maundu maingi muno tumathara umwe ndirakienda kumiririo biu no ni uri ungina umiriria riria ritiuma riganu uyu ni aranyumiriria wira wa Nairobi riu ndina wira Mombatha na icio cigo ndigocihita muno kanwe-ini karwimbo riu ndi Mombatha what is the problem no na atimia atene tathiuro riria me Mombatha na mena biacara matura moka guku Nairobi ri umorio maikaraga atia mekaga atiri akomandikite manager na kaingi manager ucio ni akwe muiritu tondu airitu matiyaga not necessarily airitu ni kaingi matiyaga airitu kaingi matiyaga ona wabichire muiritu kaingi ndirauga hindi ciothe kaingi ndikoragwo iri corrupt we ni ikari ario manager na amenye position yake aya tu yamwe kainde mutarage ni manager na amenye position yake atiriri mahuti maingi handu ha mabuthiri ndike magayano nui twi Kenya niuga kwi mwene indo na mwene wendo no igwa statement hiyo Africa ali mundu kugenetie muno muthi ekuinaga rwimbo ekutaipaga rwimbo thimu-ini ni murata wakwa na waku rwero wa mundu witwo Mwalimu James Mbugua ni taguthie kuiya kana njurage mundu nguige wega iwetia giki ugetia giki ni uhoro waku kunogorete nuna twirire niki Manyitete komereria mokome
na niĩ nĩ ngũkwenda mũno wagarũrire kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ngũgwĩta rĩtwa Ngai mũnyendi wendo waku nĩndĩwonete na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ngũgwĩta rĩtwa Ngai mũnyendi wendo waku nĩndĩwonete na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno gũtĩo guothe nĩ gwaku Baba ũnene wothe nĩ waku Baba na niĩ nĩ ngũkwenda mũno gũtĩo guothe nĩ gwaku Baba ũnene wothe nĩ waku Baba na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno
nginya chorus. Atene koring ai na maundu one mugambo we hau one kaire tugathaka take egathaka muno getagwo Triza na ndiraiguire akiugetagwo Triza thina ne umagwo na ne arutire kiremba na nĩ mũthaka mũno na atari yuka ni kwenda kurino ndona kari gathaka ha she's beautiful mukurino atari mukurino she's a very pretty girl plus unaona opinion yitu hadingi mata ni wewe mwene no kone yako ingiuga akorwo na kiremba nigetha tukorwo turi aingi no ru no nake opinion yake no nginye he okay na raugire ambe atigae nakio ni arambire kuruta na alio sawa na ni aratunyirwo rito akigera ku awokira ku karwimbo kai ati nyave njike atia abe ukire kanyeki-ini kau kwe maundu tangitindo gituririkania kaire-ini gaka mari akanyeki-ini abe ukiririe kanyeki kau mara moja Mogene motare Inoro FM. Haya, weka Kaende Inoro Hwaine. Namukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni session hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ akuo wonanĩtie mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arakuire thutha wa kura thakame mũno ciĩga-inĩ cia na thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra nguraro njũru iria atongirio nĩ nguo. Na tũra Mũrĩkĩto Johnson Mũrĩithi aratarĩria andũ a bamĩrĩ yake nĩ morotete rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki makiuga ona thutha wa nguo ĩyo kũraga mwendwa wao ndĩigana kũhĩtanwo nayo. Uthuthuria wa mĩĩrĩ nĩwonanĩtie Frederick Warũi wa mĩaka 45 kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kangondo thĩinĩ wa location ya Kĩrĩmara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea akuire thutha wa gũkorwo nĩ arũmĩtwo mwena wa nja wa mwĩrĩ wake hamwe na mwena wa thĩinĩ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkorwo akiura thakame na njĩra nene na agĩcoka gũkua thutha wa gũkorwo atwarĩtwo thibitarĩ ya Kĩrũgũya thutha wa gũkorwo nĩambĩte gũkinyio thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ nĩ thikũ ithano kuma rĩrĩa Frederick Warũi akorirwo akĩrũmonda nĩ nguo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkorwo nginyagia mara make makiuma ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte thutha wa gũthuthuria atĩ igego rĩmwe nĩrĩakorirwo rĩkĩingĩra thĩinĩ na agĩkorwo agĩtũrĩkio mara ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake thĩinĩ wa ũthũrimo wa mwĩrĩ ũrakorirwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mocarĩ ya Kĩvugi na mwarĩ wa nyina Rose Wangũi hamwe na mũtumia wake Beatrice Wangũi gũkorwo mekinyĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩvugi gũkũ hamwe na mũingĩ makiuga ona thengi wa gũkorwo nguo ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩũraga Frederick Warũi nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nguo ĩno ĩtirĩ yakorwo ĩkĩũragwo megwati-inĩ angĩkorwo nĩ mekũhota gũtharĩkĩrwo nĩ indo ta nguo me mĩciĩ-inĩ nĩ kuga andũ makĩrĩ ũgwati-inĩ so ingĩhoya KWS magerie kumĩra nĩgetha magitĩre andũ kuma kwĩ nyamũ ici ciao mamenye ũrĩa megũgĩciĩka tondũ nĩ ituĩkĩte ũgwati mũno kũrĩ mĩtũrĩre ya aikari. Thimũ ya mbere nĩ ciokire wanĩka twabĩnganĩra nacio rĩu korwo no gũkĩboteke moke magĩri indo ciao no bakorwo be sawa nĩ nyingĩ mũno kuma mahiga-inĩ kwambata matandara nĩ nyingĩ mũno magerio ũrĩa mangĩtwehereria nyamũ twegutĩrie nyamũ ici gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ itũgiĩte mũno ĩrĩa ya Kangondo yo andũ acio nĩ macirie ũhoro wacio mũno ũrĩa kwabotekeka ona thengi gũkorwo magĩthiĩ na mbere na macakaya ma Frederick Warũi mwingi wa matũra mana makĩria mwena wa Mwea no mathiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra nguo iria irakorwo ikĩonekana kũrĩa rĩkuo ihinda rĩrĩ nguo ici cigurarĩtie andũ athatũ gũkũ Frederick Warũi agĩkua. Kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩingĩhire mũno nyamũ ikaumagĩra rũĩ igakoraga andũ mĩciĩ nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Ngĩriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia ikuũ cia atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana kaunti-inĩ ya Kajiado
Riu thirikari ya kaunti yo nyitanĩrine na ikundi itiganĩte nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro mathibitarĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, na thibitarĩ ya ica ikuhĩ kwambatĩrio nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 nĩ ya Gatataek, mwena wa Kajiado ya gatagatĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia namba ya ikuũ cia atumia rĩrĩa maraheo ciana kaunti-inĩ ya Kajiado, thibitarĩ wa Gatataek Kajiado ya gatagatĩ nĩ ũhũrĩtwo njeki na njĩra ya gwakwo mataneti na ĩrĩa rĩu yambĩrĩirie kũruta wĩra. Unakuta anajifungulia nyumbani na wanapata changamoto mengi, wengine tumepesa kwa sababu nakuta mtoto amebleed sana nyumbani, akijaribu kwenda kutafuta hospitali ni mbali. Lakini leo hii tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumepata hospitali kubwa ambayo iko na bidhaa mingi, kuna theater na tuko na madaktari wetu ambao wamejitolea vizuri sana. Nĩ tabarĩra ikinyanĩirio nĩ thirikari ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation, kũrĩa itanda 11 ciheanĩtwo na kũiganĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ macini cia kũiga ciana iria ciaciarwo itakinyĩtie thikũ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ na iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia namba ya ikuũ cia ciana na atumia rĩrĩa maraheo ciana. Tuko na ushirikiano mzuri na Safaricom M-Pesa Foundation na marafiki wengine wengi ambaye tunafanya kazi ya afya pamoja, wakiwemo MOH, WHO na wengine. Kwa hiyo ushirikiano huu wanaenda kukava kaunti yetu kwa kuimarisha masuala ya afya ya mama na mtoto. This is a new dawn in your lives, a new chapter in your lives where women and our children do not lose lives as a result of childbirth. A new era where children will not die, robbing mothers and fathers their bundles of joy. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga nĩ tabarĩra ihete thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ na kũwambatĩria nginyagia gĩkĩro kĩa level 4, akiuga atumia arĩa maratumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmathia motungata ma ũrigiti kũngĩ nĩ mahũthĩrwo nĩ mũrigo. Lakini leo tunasherekea ufunguzi wa hospitali ya Gatataek level 4 ambayo kupitia mchango wenu na pesa za serikali ya kaunti kwa pamoja tumeweza kuisukuma hospitali hii kufika hiyo level 4, kiwango ambaye itatoa huduma ambazo hapo awali hazingepatikana na ambaye imeleta furaha kubwa sana kwa jamii yetu. Gerifo tera Inoro FM kuma Gatataek Kajiado ya gatagatĩ ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Matema mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi shikariak kiriantiriba nini kiweka haya saikia kamulimo kaule karo aletwa ni mayanko na daikarire daikarire ndakuona ri toni ahonire ri ndungiuga hindi ari handu ndakuona ndaribuna riu guo nikujika atia usaika haya gwire undu umwe andu magire Adamu haya riu guo gwikaga ri ni hadafu tuma ni party ya kwaga hadafu haya na warekereria nyumba ureke kuhura metha ngiziuke ri ukanjie kuga ni daimono ukanjie gukumangi ni pepo chinde pepo ya nzi na niwe tondu metha nyingi ciana guku migunda-ini gwitu nĩ irĩ tũmĩatũka tondũ nĩ cia mbaũ haya hagatonya gĩko handũ ha kũhura ngima ũigĩte gathani haha kana guoko rĩ ũmĩtenderagia metha igũrũ ĩgagĩthingĩrĩria kũ metha ĩgagĩthiĩ kĩgĩa gĩko nacio ngigeka atĩa igagĩũka ikonagwo gwĩka atĩa gwa gũciaranĩra nawe ũtinde ũkĩrimbaina gatarĩ gĩkwĩrekereria gĩko kũrimbaina nĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ũranjĩrire ũhoro wa ndaimono ĩni hĩndĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ mundu ni agire ka dustbin ngoro gagũikagia maũndũ marĩa matarĩ kĩene rĩu andũ merekereirie gĩko na no shaitani arakũma haya ona na gĩko ũguo na mugĩte atĩ na gĩthũngũ cleanliness is next to godliness ati ũtheru rĩ
ni ukuhaniririe na ungai ona tukiuga ngai niwe mutheru wa atheru kai athuri matakiremirwo ni guikara nyumba nige kokera kina atumia ini kana nyumba yothe ona muthuri uyu nake okari okaga na kiratu kwina mbura ta riu agoka tonyete na kio na ndoro na ni guthimite na ni kwagakirio yani kwaga ndafu ona ndironia mundu ungi okite handu mukawa arehura ndoro na kamuti karia ke rungu rwa metha aucio ndoro nyumba thiini sitting room no arehura akahurukithia kiratu hau ni mutugo ona kana tondu woka gwakwa na kwina mugekari wona nie ndaruta iratu ri uga we ndukuruta tondu ndukwenda mwitio utonye mugekaini wa nyina waro na kiria na ndoro ni thogithi ciakwa ndaru ndukirutanirie tutige kiratu-ini na iratu ri ni irate ndukirutanirie ucitige na hau no igua ni uranunga ri ndwambe wire ucio goka gwake tahe tumai na karai maguru mani maranunga ikano kinywire cai na hau nja simple yes tundu magiaga korido-ini nitweheane igitio giotheru atumia hei athuri gitio giotheru athuri hei atumia gitio giotheru nie ndirakuigua utheru ni kindu kia bata tia utinda ukiribu no kiriba ikagana ni giko wina kio twathie handu na muthuri wetagwo Wanjau wa Kuu Rivers ni atete gwikira tuthuti tutu twa bright colors twathie handu ri anjire tutonye tugeithie muthuri munata wakwa haha ngikuonagia Wandaro twatonya ri twakora muthuri ndariku haria twirwo ni mutumia tuikarire ri Wanjau guikara thi ri arugamire ta mundu wathecwo ni mukuha haya agiukira ni mwana goitete ucuru gite iguru yukini na tina guku ndi thuti yake ri tathiwire Wanjau atiriri riu anjira atiriri I'm very sorry ona ndananyua kindu ku tumire ihenya nigetha agagicenjie riu ri tathina wega nyumba ni ithe no mundu ri ni aigua wina gutu utheru ni mwega ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro mchele inaendanisha na pok kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani ya ugali na pok kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani ya chapo na pok kwa kutia manani darasani pok ni power na power ni pok tunataka nini pok kila siku Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Dola nini gacai kagirite gimari ni thaka njerunywa tucabaci natuo tuororo na tukoragwo na feji thiini maguta ma kuruga ni matheru na matinginyitana nginya itata ria muico indo ici uracigura nduka-ini iyo ii hakuhi nawe kana kitushwari.com dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe macani ma dola maguta ma kuruga ma dola mutu wa ngima wa dola na dola all purpose dola neo vibe indo njega kuma Dola Group kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash
ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe camba mũthenya wothe. No ũtukũ wakinya, Femi Love Night irakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ. Amu gũtiramakania ũkũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femi Love, because you matter. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makiama ukerere mwendo wakwa twaigane togethie ukerere mwendo waku yogorani ugituike muthuri twaigane togethie ukerere mwendo waku yogorani ugituike muthuri oi makinya moraratia mutonye au abethi njeri mwe mundu gacubae niguo mugithere maitho mwanane na andũ amũraratia twaigataняga cubaĩ nĩguo tũgethere maitho tũtonye ũthoni tũkenete twaigataняga cubaĩ nĩguo tũgethere maitho tũtonye ũthoni tũkenete kĩirũ makĩrĩkia kũnyua mũcoke mwena wa motho mwambĩrĩria kũrĩrĩria mũirĩtu raithi wa mbũi ũkuhĩ wa biti ithatũ ithuĩ tatire na mata atũmenya rai wake atũmuone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũĩ ithuĩ tatire na mata atũmenya rai wake atũmuone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũĩ kanini kamyaka ikomine na gĩtũmio wake baũĩ batandunyĩte babamuka macuga ndatimo kũigua ũguo kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani haya kama uona thani ngwĩre ndũgakaire yokuhe gĩtũmi njambati kere okagwakwa nĩ ngwĩrerera kaigane kahote kũrĩma kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani kanini kamyaka ikomine na gĩtũmio wake baũĩ no ta iria rĩrute kĩrimũ macuga ndatimo kũigua ũguo kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani kĩiroka ikenarwe gĩtũmi baterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani
anda kuringire itherũ itũrĩra nyukari maigũrũ na wokinjĩra no twendane na itherũ nĩ twendanire mũndũ anda kuringire itherũ mũndũ anda kuringire itherũ itũrĩra nyukari maigũrũ na wokinjĩra no twendane na itherũ nĩ twendanire Siamaeni nĩguo ũnjĩre nĩ ũkũndiga na wendo ndũringagwo itherũ ona wa itherũ nĩ arĩhagwo kaĩ ũkundĩtio ndeto irĩkũ kaĩ ũkundĩtio ndeto irĩkũ siamaeni nĩguo ũnjĩre nĩ ũkũndiga na wendo ndũringagwo itherũ ona wa itherũ nĩ arĩhagwo atene hindi ria wendo wathuthagirwo guthuthirwo mahindi tariu andu mathiaga thari maithikiri ya kuiyo ai thaici muratinde mukiaririria horo wa wendo wake timunina gau miaka iri tatu mugikotiship hakuna thaici ni meigana mieri kana wiki kana mieri iriku na muiritu aranyuira metheria nawe eno eni arafu riu agatuika waku na gugikinya rucini ni anyuite nginya njohi ya njurio ni anyua yake no tondu kwiragwo ithe akanyua matigari no tondu kwiragwo behiki ya kirima ni yakundire reke ngwire do you know thaici arume matiranyua tahiki acha ni uwe ndungiona grupu ya arume atano maikarite metha imwe makiguranira njohi
but do you know ahiki ne marakorwo ahiki ta 10 uguo ugakora fiu kau ne gachama na gatiri ndungigeka atiga gukunda ni gaikeno so kama kaina makaruga maite iguru na hatire mundu rume makaruga maite iguru magakena makainania afu ni uyona iretu makeinania manyitanite matikona problem titarume ugakora mainire ndui ni uroraga uria maraina kuri amwe makao menya ici nacio ni cia kiruka kiria kiuru no riu ri kuri angi wonaga piwa ni gukena they are just happy about each other ni gukenanira ukona ni achievement yo mwene marehire guku makenete arume ndiramenya ni atia ramenya ni nako ya festival icirathio athio ni athi kama matirathi matirathi arume marakorwo ku arume tutiragithigwa ikombe ciuka wega hatari ahikie serious aya no waguithia rume muno asa nona kwa ikombe na muratina na miziga ine hatari ahiki we are very happy even men ona inyu ni mukoro na session icece ukena githemba kiu tari usade kuhingura ngari ugo tukathikiria ngogoyo is a therapy ini turi garage uguo car wash ni tukathi ugo tukacemania tukauranga kiria story na Man U ine na Arsenal ocia muvira no wona kaya gari ahiki aiguo muragie ciuri ingi tutamenya tugucokia ati andu ithui bata ndukwenda uyu ni maundu ni macenjirie wewe nda kumenya kanyathani karangire ndeto icio ingi na mukionaga icoka rutiga mugure wa karuiru ri atigite guku Saturday outnumbered tondu we ari wa PSG aya angi othe cohi nginya kuria no wari mwena uria ni Jathani mundu hatuikire ni uturutani ri ni Njugu na Sam aya angi othe mari mwena mugure witu ri ndamwirire we ni tugitiga report haria wa kaithio ri ukianirire riu kono ni nie kunjira oro cio ri ni kuga kama makiria ma wigitiri wothe ri itagira ngoro yaku yakwa ni makie ni maundu maingi muno ndigina utinda ngimakio ni mubira no hotire na no guire so that is where we go kuni kututhia ati arume ona ni makiurite muno ati makioneka ta mahinyiririkiire ati kibeca no ithui kiria twikaga ri we have our own simplicity our very own simplicity ni wona muhiki ahiki othe ungimuruta tuha territory nike tuge we umenyerete 4 star hotel make it 5 5 star 5 star hotel ku ni kwa Wanguiji aliaga kuria karaji gake riria thukuma wega riria mabunjite chama ndo atinia hari hindi mabunjaga chama hindi mwafunja chama ri tuge wigua we comfortable 5 star muriaga cosmiri yasigana weka unikuo kenagirira itiguo ingikuruta hau gutware kibanda ri airitu ni maigua mari out of place ithiwa rume ni wona rume aria wonaga magithie 5 star ungimuruta hau ona aria manyuaga nginya ici ikoragwo cia goro aria manyuaga imande cia goro umutwena guku ikombe-ini they don't care men will just be there ni gutambuka na kiria mona hau provided there is company iria akora ari nayo ni njega matitida makimaka riu ri haha ni inegene riramukira kana no ndui no kiigwe muthenya umwe ndui magongona mau matire koro muthenya ni demand you people are very demanding tari withu riria tuikarite handu na Gordon uguo ri tungiikara thi ri tuge twina Gordon na Njugu na Wairimu na Njomo na ki we can discuss girls with no bad heart makihituka uguo tukauga haya no ucio ri humba wega ona ri ari muthaka haya we na ararutwo wega tumacicio tu ne uri gathikati kau kamukomeire wega nawe ucio tigena kamubuto ko ni gathikati and we can discuss that and we are okay eke hakorwo muhiki wo mwe witu hau tutigeria ndeto ta icio no kinya mu edit ndeto iria muroiga ni tuku edit riu ri umothe ndagitari angikorwo hau ri onake ni njui ndangitikira ndeto ta icio ithie na mbere tondu icio ni ciwega ni itindo iria ngukanagia karwimbo cia tedi we just riu nuona tutikoragwo na undu nako we just talk Gordon ndagitari ari mwena uriku uyu kana uyu hau sawa ane oguru ri umuthe ndagitari ri oka ni agututariria uhoro wa riri wa mirimu yumaga kuri nyamu igathi kuri andu na tone arikitie gukinya guku ri mirimu imwe ni tariri taru ithu hari kigunyu gietagwo thatu nona kigunyu kiu gietagwo thatu geikara mukoigo-ini hari mutu wetagwo mukoigo
ungithi kuhitukira mukoigo-ini kigunyu kiu gia thatu kiume iguru gia thia kiingirite iniuru ka na gitingiuma no urengirwo iniuru kiari ha murimu uriku wa kurengwo iniuru koguo ni kiri mangu makio ma muthemba nyamu ingi na were ha murimu kibu nona kibu kinginyitira njuire-ini ya muhiki gitingiuma ona kingigucio na karagita no kihakirwo ki ru no wenjirwo ka kihakwo mbaki na kiki kuri kindu kihakagwo ki kinyoluluke. Yes, daktari. Yes, kwero. Uyu ni araririria horo wa alopecia. Tondu ngikia njuukire haria kibukiuma ni waria kihara. Haya ndeto icio mwana wa muthamaki ni ciama. Ungiingirwo ni thatu ungiingirwo ni iniuru no urengirwo iniuru. Yaingirite u. Hari mutimia ungi wari wa nau haitu. Ni wamuonire? Ni ndamuonire na ni anyua mbaki. Nona uria mundu aigagira mbaki haha. Riu ucio ameigaga uguo na karoko na disappear karima-ini. Ni thatu yari ya mbaki. Auto tirakuwa wega. Daktari. Ukoaje daktari? Niko poa. Muri okuo. Ithio turi okuo. Karibu sana. Asante sana. Ngagikena ni gukorwo haha na ni kunjita. One. Riu ndukigeithie muthikiriria no kimwire kuria wauma kwerwo atia. Gutina uru. Ngeithie muthikiriria wothe na mutwirori haria ngikorwo. Yes. Ndagitari Kinuthia wa Njenga. Na dauma St Peter and Nan Hospital kuria rwaka na gutina uru ku no thayo muingi umuthi at least ne kwarire kari yakwa na heo umuthi ni kwagagirire no muratangikira arwaru no turamatangikira na ithio turi hana boy wa Githongo ni mukioya-ini ni mwahemenyanire ni twirigite gukorwo nake hinde njugu nathiete kuonga riu ningi ni awacokete ni arawathire riu ningi ni arathire kuonga ndaiganirie riu tukiri na kamurigo kau riu no nginya tugiteithie njamba ino ya baba akoe kihinganda riu nikio kaingi ikaraga akihoyaga rutha muimare umenye ni umwe wa ciana cia thikũ ici ni aria turauga ciana cia thikũ ici ahota kwigeta gwika maundu mau guku na ti wega na ithuĩ tutikiri na uru ndagitari turi okuo na ni turakirikirie thigũkũ ya Madaraka uguo ni wega na ni ngugite wona woka mbere ya tuingire mĩrimũ-inĩ ĩrĩa yumaga nyamu-inĩ kaingĩra thĩinĩ wa ndũrĩ ni gukuria atiriri hĩndĩ ĩrĩa ciana ciarĩania mũno ugakora aria giki nda ingithie ikire ri mwana agirire guthie thibitari kana agirire gucuthiririo nginya riria we mwene ari ihonia which is the best one kwete tondu hindi ya thiguku ciana ni ire anagia gwikite atiriri idea riri ti unusual especially riria kwina mathiguku mwana kuriania na ngiriania korwo ndaturwo ni handu ngiriania akorwo ndaratahika ndaraharwo ndari na fever na ndiratura ri imwe mwana ni amba akerorerwo gitumi ni tondu digestive system citu kana njira ya guthia irio ri ni uri emenyerete so ngimenyera kumiheaga irio pattern fulani no amihe nyingi ri tondu wi ni gukorwo ringi ina no amihe kindi tamenyerete riu ngithie kundu ta America ukore irio ri ndwiriga pizza ndwiriga hamburger ndwiriga indo icio ri system ino ni kwamba guthuka ungima kuu uke Kenya na ndwiriga ku ringi gukiria nyama choma ndwiriga kuria kiria ri system ni kwamba gukugia but no erorerwo as long as ndina thina ri then the following day kana ngiko ane ari mone kuria ri athionwo ni okay no erehe thina wa gucina mara asa machina gucina mara asa ati irio icio tuge ndanatahika ndanaharwo na ndekirite uguo ki ndikurehe thina wa gucina mara kana ki idea riri kiria mekaga ni ati ona yakirari ni ekuharwo to system ni koragwo digestive system itu ire ni ri system iyo ria irio ithia ithererete ingikira uguo ikire kahinda kanini ri kana yone ringi irio ici ni cikarire ri itha mundu ni atahike
nä å kå citahä ka ithenge no ingä korwo ikä rä te theapa ä rä a twä taga apari gå kä ra harä a ä gatathira-inä na kå u nä kå harwo system ä kå harwo nä kä ona thutha wa mathigå kå må ndå aharwo ä te kä rä a gä othe rä u kiuma ho yanjia kwä å guo rä u tå kamba kå mahe time warä å ndå kana gakiraga å guo nä nda ona kerå ka maita merä gathebe o gakaroria thibitarä å guo tå rekwo tå hå re ngita mä themba yothe na tondå waiga å guo rä nä kå rä handå tå guthå kaga tå kaigua atä nda ä no nä gä ire gä ko må no tå kaiga tå mä hå re hihi maå ndå marä a twä kaga nda ici citå rä nä maå ndå magä rä ru kana nä tå thaga njä ra nä mahä tia må no gå tirä må ndå agä rirwo nä gwä ka system nä yo ä kaga the reason thera-inä ä rä a nene ĩmwe ya immunity rĩ ona thĩinĩ wa mara maitũ na digestive system nĩ rĩ nĩyo twĩtaga microbiome rĩ nĩ indo iria ithĩaga irio na digestive ya mũndũ ĩkorwo ĩhiana werũ sorry mũtitũ ũrenda ũkorwo na kila kitu rĩrĩ wathiĩ wagĩra indo waharwo rĩ kana wahũthĩra antibiotics iria very strong waharwo nĩ waciũraga na digestive system yaku ikoragwo rĩu ĩtigĩtwo ta werũ ũtarĩ kĩndũ ta Kalahari kana Sahara Desert nĩ ũgwati mũno tondũ nĩ ũkwanjia kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ otherwise ũtangĩagĩire nĩ ũkwanjia kũgĩa rĩngĩ na kũremwo nĩ irio igagũthũkĩra so ndwagĩrĩirwo no ũngĩkinya handũ ndagĩtarĩ akũhe ndawa rĩ he kĩndũ wonaga magĩcoka gũkũhe gĩtagwo probiotics na probiotics nĩ gũkwĩra tondũ waciũraga rĩ cicokie tondũ you need them he hĩndĩ Japan ona gũkũ America mahũthagĩra antibiotics mũno nginya makagĩa kĩndũ gĩtagwo gũgakinya handũ mekaga kĩndũ gĩtagwo fecal transplant mũgacaria mai ma mũndũ ũrĩa kana digestive system ya mũndũ ũrĩa ũtahũthĩrĩte antibiotics kana indo njũru kĩoro kĩu gĩgekĩrwo fecal implant nĩ ũndũ wa kũgeria kũ revive digestive system so detox ti wega nĩ mahĩtia manene mũno harĩ system yaku na number 2 kũhũthĩra antibiotics ici indiscriminately ũtarĩ na ndagĩtarĩ ũragũ supervise rĩ nĩ ũgwati ndatigire ciigĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nĩ ndĩraiguire nĩ ongerereka ya gatatũ rĩu kũrĩ hĩndĩ karwĩmbo tũgekwo implant twĩkĩte detox tuka detox nginya kĩrĩa ici njega rĩu wa detox ũroraga bacteria ciothe nginya iria njega thĩna nĩ kwĩrwo atĩrĩ halo Gordon nĩ wĩrĩga kũ detox ama ndũkambe ũthiĩ kahinda na kũu ngora Kenyatta ngora general nĩ ngũbata kahinda ta higo kana igũtwarana kwandĩkĩra Gordon message Gordon nĩ ndĩrenda kahinda ndĩradetoxire iria njega aigua we tũmabĩa rĩu rĩ so mũndũ akĩ-detox atige kũ-detox o ũguo nĩ ũkũraga nginya indo njega irĩ digestive system ona ndwagĩrĩirwo ndayo nĩ gwĩthambia yo nĩyo ĩthambagia remember kũ-detox rĩ ini rĩaku ũcio nĩguo wĩra warĩo kĩndũ gĩothe nĩ maĩ nĩ irio nĩ kĩndũ gĩothe kĩaingĩra kanua rĩ no nginya kĩgerere ini ini nĩ kũthũkia it detoxifies na ĩkanjia gũthengia ini ĩkũ break down now higo nĩ wĩra wao nĩ gũ excrete nĩ gũte so ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩciĩka ũrĩa mwĩrĩ nĩ ũrĩ a system that it does itself akorwo ĩna thĩna rĩ to a point ũrabiũ nĩ kwenda kũ-detox rĩ amba ũthiĩ wone ndagĩtarĩ a good example wahota gũkora mũndũ rĩngĩ nĩ tumor kana nĩ ũimba ũikarĩte mũtura-inĩ ũrahingĩrĩria kĩoro kĩu rĩu mũndũ ũyũ no gũthiĩ athiaga agetheria gacoka no cancer ĩyo rĩngĩ ũrahe time yanjie gũkũra akorwo nĩ kũhũhita kana nĩ kĩrĩ thiĩ wambe wonwo ndagĩtarĩ ũrorwo kana nĩ infection ũroka nĩ mĩrĩre ĩrĩa ũrarĩa kana kĩndũ rĩngĩ ũranyua kana no gĩkwo colonoscopy mũturo ũcio ũrorwo nĩ kĩna thĩna mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ya ũmũthĩ rĩ ndĩna kĩũria kĩmwe kĩgiĩ Ebola
tondu ni turaigua twigikara ta twina haho hihi no twende utuhe information nigetha mundu akamenya ni ihinda ririku angikorwo agikwa ena kaundu karamucema gatari kega na ni ihinda riri na ni ata tubatie guikara generally Ebola ta murimu ri tondu ni murimu agiukire no koretwo guku ri Ebola ni murimu ukoragwo kosagwo ni virus na virus ino itagwo Ebola virus na Ebola virus ri inimitwo ni undu wa rui haria ya discovery rui na ukodia sigwitagwo the Ebola river na kiria ikite ni ati virus ino ri 1976 ni kwagite na outbreak na kwa outbreak ri matiamenyaga niki actually meciria ni nyamu itagwo the Marburg virus magicoka magikora acona tio niguo mone ni virus neki ni motu what was near there ikoragwo i virus infection ya tene turamitaga Ebola hemorrhagic fever no riu tutimitaga uri just itagwo Ebola disease kana virus now ikosagwo ni kuri mithemba tano ya virus ino na kuringanaga na murimu kana virility ya murimu kana uria gukuhura dipendaga na ni murimu uriku iria niko na Zaire ni kuri Sudan ni na what it is ni iria most iria kosaga outbreak nyingi kana kingoki kigire ni reta Zaire subtype neo ni uraga to about 80% ya andu erege korea ni contaminate kana ithiaga through bodily fluid ni thia through rege kiria mata mucus kioro mathugumo kuonana kimwiri na mundu ina virus iyo gukorwo rege kuongithia still it's being a mistake kurigwo kana iria riu nirigiraga mwana ucio ne kuge Ebola through iria-ini riu mundu angitemwo kana kuringana na body fluid na ni ikaraga mwiri-ini even ona mundu ukuite no ikaraga weeks to months na ni highly contagious nikio yendaga ku dispose kana mundu ucio ri akorwo andu aria maramuona ri ni mundu ura containwo through tondu no igera thi either direct kana ukimenyia kana unyitania na kioro ringi kiuma na mundu ucio idea ni murimu uyu ri kiria wikaga ni ati virus ino yaingira mwiri ri 2 to 21 days ni kwanjia kurehe dalili na kiria yikaga ithie kanja ku attack immunity itu yaje ku attack immunity ri ira attack kiuragaga cells na mwiri waku to ni uruire muno ri ukagia na nyamu twitaga cytokine storm uka overloadwo mundu akaja thakame ku bleed riu mwiri ukaja ku attack wana ukaja rigi mundu akaja ku bleed rigi maitho manioro kanua njira ya kioro mathugumo hence the hemorrhagic fever kiria ri ni virus ni go survive handu irio yiki tuge for example ni mata ithi ndira transmit through mata mario maiki handu ri no ihote go survive hau undu igweterera mundu ungi uri ukahutia mata macio ni survive kiria ikaga niguo turauga riri ndingikara iriera-ini kana handu oguo ikarite kaingi yendaga ringi hari host iria kumuhostete na ingikorwo i host ino either mathugumo-ini mau kioro-ini kiu thakame-ini o kana indo icio ri ni guikara weeks to months irio hau riu wa mihutia ringi ni tuge ni nyamu na kaingi wonage kienjia ta kundu ta guku DRC to ringi ni mariaga nyamu ringi chimpanzees na monkeys magathi kumikora to actually is one of the zoonotic diseases ici turaiga viral zoonotic diseases ciuma kuma kuri nyamu igoka ki although tugaga iria vector ya iria miheanaga muno ri ni citagwa bats citagwa tene cio huhu weni fruit bats nicio kaingi irehaga murimu ucio ni ri ukoragwo wi potent muno ni ri ungigwatanio ni haho utari uratumuka kana ni ri kuma thiko ya keri ntuge virus ni ingira umuthi kuma thiko ya keri nginya thiko 21 ri on mbere ya murimu ri au no umenyite anytime ringi mwana ne kumenyithania body fluids ici ni igwika uria utari uramenya wina murimu ucio na niki mundu arona nigetha what are the signs and symptoms ni virus orua virus ici ri ni stages to virus ici kwajia ringi kuigua kahoma kuigua giturwo ni joint kuigua mutu ugigutura fever maundu ta macio riu ricoka kwajia gukorwo ringi ukiharwo ugitahika ukiaja ku bleed later on in the stage no igua ni murimu muru ucio na ndiri dawa nduri dawa
na nĩ ũgũ contain hihi actually nĩguo mekaga nĩ gũ contain contain hau ũngĩ contain rĩ nĩ ũ contain ka na nĩ ũgũikara onaguo thĩinĩ wa mwĩrĩ no survive arĩa ma survive nĩ kũrĩ arĩa ma survive-aga no nĩ ikara mwĩrĩ-inĩ kahinda karaihu na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ ũgĩtuĩka ko mũndũ nĩ arĩ ndũngĩonana kĩmwĩrĩ na mũndũ tondũ nĩ gũikara sperms-inĩ kana semen-inĩ kahinda karaihu mũno ndũngĩongithia okay so nĩ ikaraga mwĩrĩ-inĩ rĩngĩ no nĩ magĩtigagwo na tũmawathe Ngai nĩ ndakareke ingĩre gũkũ aikorwo mũndũ arendwo aikare thikũ icio ciothe atakuonana kĩmwĩrĩ ti 21 kwanja nĩ nyingĩ mĩeri 6 akĩrĩ mĩingĩ mũno nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magwĩkĩra mũndũ ona ti niĩ tikĩrĩa ti wega mĩeri 6 nĩ mĩingaingĩ we Gordon tigu ndagĩtarĩ gũtũraga gwĩkagwo mothuthuria muno nĩ ũndũ wa gũcaria rĩrĩ ihonia no he mĩrimũ ĩmwe ĩikarĩte ta ĩremereire nekaga njĩra ya kũhonia andũ agũcia nĩwe ĩrathingithia thĩ mũno na ithuĩ nĩ twendaga gwĩtaũrĩra tũkaiga ĩno nĩ biacara nĩkĩo gũtararona kĩhonia ta kĩa mĩthĩna ma cancer na maũndũ macio nĩtũkorwo twĩnjĩra kana no nĩ kũ overthink gwĩkĩte atĩrĩrĩ nĩguo mũrimũ ũke rĩ nĩ tũroraga nĩkĩ kĩraũrehe nĩ tũrĩ nyamũ iria tugaga rĩngĩ nĩ ũrarehwo nĩ bacteria nĩ ũrarehwo nĩ virus nĩ ũrarehwo nĩ fungal kana rĩngĩ nĩ parasite na so mĩrimũ mĩingĩ rĩ nĩ ĩrĩ kĩhonia tiga virus viral diseases itirĩ kĩhonia na yoka rĩ nĩ itha mũgĩe na njanjo wakorwo mũtirĩ na njanjo rĩ then mwĩrĩ ũrĩgĩũkaga woka ũkahũra andũ arĩa ma survive rĩ makagĩa the innate immunity so na kĩũru wa virus rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ cenjagia mũno it replicates and changes a lot a good example nĩ ta flu nĩ flu ĩrĩa gũkũnyita mwaka ũyũ tiwe yũkaga mwaka ũyũ ũngĩ nĩ cenjagia the genetic component ya virus rĩ iriplikaga so much tondũ ĩrenda gũcenjia kũringana kĩ tondũ ĩngĩ survive ĩtarĩ na host so kĩrĩa gĩthĩna na kĩrĩa gũtirĩ ndawa ona iria twĩtaga antiviral rĩ ti kũnina ininaga good example ya HIV nĩ gũsuppressaga virus ĩyo to virus ĩhiana ũrĩa ũngĩ welcome mũndũ gũkũ acoke oke maigue microphone na anjie kwĩrugĩra na gũkoma gũkũ na take over actually it takes over the host mechanism so icio nĩcio no ndingiuga nĩ biacara kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ nĩ itĩkaga wrong to rĩngĩ no igua virus ici nĩ cioka no ũngĩkauga nĩ ũgũ create vaccine tiga ĩno tũrakĩonire yauma na arua ya Ebola rĩ it takes a lot resources mbeca na rĩngĩ gũtirĩ na nyingĩ rĩ kwa mũthĩni kũngĩkorwo na mĩrimũ ta ĩyo gũtikuonekana kĩrĩa vaccine njanjo ndĩngĩonekana no gũkorio rĩngĩ mabũrũri ma western tondũ nĩo makĩrĩ na technology rĩ acio mangĩhutio nĩ mateng'eraga magathondeka na magekĩra na vaccine cancer nĩ yagire kũmenyeka kĩrĩa kĩramĩrehe kana cancer rĩ mostly thĩna ũrĩa tũkoretwo mũno naguo na cancer rĩ nĩ gũkorwo tũhiana twahianire makanika arĩa magĩaga na ngari yagĩa thĩna thiĩ ĩgacenjio mbũrũ icio ĩgeka atĩa na cancer nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ very complex cancer nĩ gũkũringana nĩ ĩrĩkũ nyingĩ nĩ tũĩ nĩ kĩĩ gĩcirehaga kĩrĩa gĩthiaga gĩkarehe rĩngĩ gũkorwo nĩ genetic gwakorwo rĩngĩ nĩ exposure ta radiation rĩngĩ nĩ irio iria tũrarĩa so cancer na thĩna ũrĩa ũkoragwo mũno na cancer nĩ gũkorwo even tumor orona rĩngĩ mũndũ nĩ ekirwo colonoscopy nonekane na ũimbo tumor ĩkoragwo na cells mĩthemba mĩingĩ mũno na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ ekũheo ndawa akarorwo kana nĩ yanyiha akorwo nĩ yathiĩ 30% kũigua ndawa nĩ yacenjio nĩ gũtuĩka ĩkoragwo very complex na ningĩ ithuĩ especially Africans tuthiaga gũthondekwo cancer when it's too late ũngĩrora andũ ta athũngũ kana rĩngĩ most ya athũngũ rĩ mathiaga gũscreenwo cancer tene so mangĩkorwo cancer nĩ tene nĩ yanyitwo rĩ andũ acio mahonaga na they are okay they live normal he ndagĩtarĩ mũrata wakwa etagwo MD Maina nĩ hemato-oncologist nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu yes nĩ anjĩraga thĩna ona ti misdiagnosis
ni late diagnosis niguo very very true okay yes tutanathi haria tone ndiramenya karwimbo nenda tucoke hau tuma aria mararia theru ni theru kana nduma ya koria chimpanzee mararia theru na guku kuria ngiona mekirite mucikaki wa mitembei ukarigwo aya ni andu akiruka kiriku ni njokete kuigua tukisi twihotwa kindu gigwitwo hania ni mera huthire ani gigiragia na mera ya kwatonoka it is true what is happening hania ri ni haria lining kana ngothi kana the protective layer ya mwiri witu ri itumukaga na iwona yatumuka ri indo iria ciina thiini ri ni hekwanjia kuimba the most common ni ta iria twitaga the inguinal hernia ino ikoragwo haria kinena-ini muno arume nkuri iria twitaga umbilical hernia mukonyo-ini gikonyo kia twatwire tuga mwana ena gikonyo na ni kuri ventral hernia na riu hernia ici ri kiria ciikite ri ni ciari kuo tondu no iture itahutitio na ikure na ucio ike atia no riu ni tutwikite more alert ndigakoragwo ringi igikinya ri ndagitari mune arathie ni aracekwo muno ri ni ironekana itire dawa mundu anyuagira no one igikorwo ni just simple reducible hernia ri no uture nayo ndiri undu wigwika atia ndiragutura ndiragia digestion no agikorwo ringi ni iratwika iria twita strangulated kana incarcerated ri icio no nginya uthie theater ithie itumurwo manio wega either ikiro karautara na thiini twitaga mesh kana itigwo ithondekwo itari na karutara kau na ni ithiraga ndeciria either ni gukorwo twi more vigilant tugaciona na more screening modalities ita ultrasound ya tene gutiari na gukwandu me more alert wow na ni turenda andu mathi makiuragia ciuria mundu ngikorwo na kiuria namba itu ya SMS ni iraruta wira ona hu tuma nigetha tuhote kuria ndagitari rondu ari guku niu ni twacoke riri haria tuma tugucoka uhoro wa riri na ndirona tari githaa giki kingi uhoro wa mirimu iria turutaga kuri nyamu number 1 through kuria nyamu icio number 2 through hihi cio uturuma tari ni gwako T9 kwenye quality 9 yarumaga mundu na kuuna kutwathomagira ngorika ri ni kuri kanya mukarumana gagetagwo kamwati kamwati kari gatu no ni karumire muiritu twathoma nake gakimuruma no ndagurukire to ni ahihinyire thakame we kiuma okay indo ta tuguguo na riri na guikarania na nyamu ni kuri nyamu ungiikarania nayo ndikurumite na tiguthinjo thinjite ukaria no ukaigwa o guikarania nayo through environment ri ukaigwa kuri mirimu irauma nyamu-ini igoka na gukuri mundu gwiciria githaa giki kingi tugicokereria ri ni tukurora mirimu yo yothe niguo yes sawa ugima wa mwiri nie njitagwo Wambui wa Muturi gitikira kugeithika na tugithiaga na mbere na guthomaga ciegi ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga witikire guka hari ugo thiino wa SMS ya 22989 ugingora Instagram ino na kana thiino wa Facebook social handle ciakwa Wambui wa Muturi ni ukuhotorwo na ikunjira tondu ni ngoraga messages ciaku kiumia giki turarora horo wigi amputation tondu ni ndiracokire kumenya ati andu ingi muno marengeirwo andu au ciega maguru moko na kana kuria kungi megwikwo amputation no matiwi maundu maya ni uri wamenya ati rimwe no wikwo amputation nethi na kasoro kanege na kasoro ona kagege na mathina matiganite nikio muthe turarora horo wigi effects of amputation na Dr. Shage Mwangi orthopedic surgeon. Wambui ni ngatho ni kuhe kanya gaka umuthe ni tukurora effects kana maumirira kana maundu maria mundu acamanagia namo thutha wa gukorwo ni weko amputation. Kindu kia mbere ni ati no menya kiga kimwe kia mwiri waku ni kieherio itha no warengwo kuguru kana warengwo guoko okugerera gitumi kiria kingikorwo gigitumite wiko operation hiyo. Undu wa mbere ni ati mundu ni akoragwo ena inability to move akwa ni warengwo kuguru ni gukorwo no wakora urathiaga wega ni waremwo ni guthii wega ni tondu kuguru ni kwarengwo either hii ni kwarengwo iru the wairu kana iguru wairu kana opati kana level oyothe iria ungikorwo wikirwo amputation ni gukora riu hii no nginya tuguteithirie nigetha uhoro wa mithiire nigetha tuhote gukorwo ugicoka maisha maku ma kawaida ni gukorwo na wira hii guko ni kwarengwo wira hii no ukuhota kuremwo wira urarutaga hii korwo urarutaga wira wa computer kana urarutagira wira na moko tondu wakiga kurengwo ni ugukora ni wagia na wathe uria ungituma uremwo ni guthina
na mbere wira uria urarutana naguo. Undu ucio ungi na ni undu wa bata muno wa boine kindu gitagwo stigma, tondu hindi ria mundu arengwo guoko kana kuguru muno ekona stigma, ugakorwo andu aingi ni maragukuyukia uria uhana, kana ugakora hihi andu ni marakwirorera muno, urakora hihi ni wakora he tundu urekaga na riu ndurahota gwika na kundu ugacio gatuma ukorwo ni wagia na kindu gitagwo stigma, ugakorwo hihi uragia na self esteem ni yakorwo ni yathie thi, akona stress kana depression. Ni undu wothe ucio na agirire muno ngetha tugithondeka hindi ria wagia twagia na horo wa amputation, itukorwo tuki involve ona counselors kana andu aria megukuhe mataro na mawaitha na occupational therapists, physiotherapists, nigetha kuteithia mundu gucokerera kuruta maundu kana kuruta wira thini wa society. Ni ukoraga mundu ni aga kindu gitagwo independence, ni tondu hihi ringi mundu mawira maria ureikagira kana tundu turi ureikagira ni waremwo, ringi hihi ni uratwarithagia ngari riu ni gwatuika ndu kuhota gutwarithia ngari. Kindu kingi ni ruo, hau kiega kiarengwo kuguru kana guoko mundu ni agiaga na ruo tondu nerves ni ciarengirwo, nerves ni ciatwaraga information na ku hare kianda wa hau warengerwo, na ukora mundu ni agia na kindu gitagwo chronic pain. Na ni tukeririo horo wa chronic pain ni akona kindu gitagwo phantom limb. Phantom limb ni haria uraigua ako ni kuguru ni kwarengirwo, ni uraigua bado kuguru gwaku kuri oho, ni uraigua hihi torenda gwithwa twara na kuguru ni kwarengirwo hathi wa iru, uraigua torata turi oho na wathie guthwa ugakora hatire. Undu ucio ni gwetagwo phantom limb, na tukorwo tukiariria horo wa mithondekere ya mathina maya. Kindu kingi ni gukorwo ati ngothi kwaga kuhona na ugakorwo ringi hino agia na skin breakdown, especially agikorwo aregetwo kuguru hihi ni tondu wa mirimo ya thakame, gukorwo mikiheta gutwara thakame uria kwagiriire, niragia na kindu hiyo na ni ukugia na kindu gitagwo revision procedures, ugakorwo ni rathie theater o maita maingi ni tondu wa guthondekwo ngothi iyo itarahona. Undu ungi wa boy ni gukorwo na kindu gitagwo risk of arthritis, ni tondu wa gukorwo ni weherio kiga kiu, ogwo joint icingi ni gukorwo cina stress, na ni gukorwo igikuwa uritu makiria moria ciagirire. Ogwo ni ukora joint icio ni iragia na osteoarthritis tondu wa overuse, na tundu tungi ugakorwo na mundu hihi ni aragia na kindu gitagwo falls tondu wa gukorwo kindu gitagwo center of gravity yaku ni yacenjia, tondu hihi wa kurengwo kuguru na ugakorwo balance yaku ya mwiri ti njega, na ukonania na uhoro ucio no kindu kingi gitagwo back pain, ugakorwo hihi mundu ni aragia na ruo rwa mugongo ni tondu wa gukorwo mwiri wake ti balanced, tore urari balance hindi iria arari na ciiga ciake kana kuguru wiguothe. Na undu ungi ni kindu gitagwo joint contractures, ugakora ringi kiga kiu iguru wa haria kuguru kwarengerwo kana guo kwarengerwo, joint icio ni iraremwo ni gucera uria ciagiriire. Ogwo ni hari effects ngurani thutha wa amputation, na ni wega muno gukiaria na ndagitari waku nigetha ugakihota guteithio overcome maundu maya mothe. Ni ngatho no akigwa koguo hindi ciothe ona kono homa kana ni dawa waheo ona kana ni kaundu kanini wekwo thibitari wacoka wainuka wakora wina gathina kana ni wambiriria kuigwa maundu taraiguaga tondu rimwe na ndani tuhegwo cia gutuhonia cigacoka cigaturehera thina, ubati ucoke thibitari tondu gutiri kindu gikoragwo kirigana kwa igana. Riu githe tutiakimenya ni tuohiga gukira mbere, na ni ngwiraga atiriri wina uge wina munyaka amu gutiri hindi we mutino ri gukora ni amu wina umenyo makiria. Nie njitagwo Wambui wa Mutiri na ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga ni kirathimo no tonga munene uyu ndungigurika ni gutugaga priceless ugacokagiria Ngai ngatho. Ugima wa mwiri mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nida kunyitwo ni muthikiriria wa Inoro FM na riu twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo citiganite marigariura. Tukwanjiriria kuria mwena wa Kipleft Moro kaunti-ini ya Naikuru, murikitwo Joel Kimani wa Njuguna agitumenyithia uria indo cirendio mwena ucio. Mathogora ma indo citiganite thoko-ini mwena wa Kipleft matariĩ ta ũũ: thon meroni ĩmwe irendio ciringi 20, marenge muthemba wa butternut makendio gatagati-ini ga ciringi 30 na ciringi 40, meroni kiro ikendio ciringi 45, icungwa rimwe rikendio ciringi 10, ipo ikendio ciringi 40, marigo meru rimwe rikendio ciringi 10, marigo methi mwahu makendio gatagati-ini ga ciringi 500 na 1000, gitunguru kiro ĩmwe gikendio ciringi 100, kitungu saumu kiro 10 gikendio ciringi 3500, goko nayo jinja kiro ikendio ciringi 170. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM mathogora ndunyu-ini kuma Kipleft Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njĩtagwo Joel
Kemani wa Jogona. Tuigire mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua tunyitane na mwandiki witũ Patrice Simbili. Tukimurika mathogora mwanya mwanya thiini wa thoko citũ ndikinyitie thiini wa tauni nini ya wendia ya matura thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau na mathogora mahana to waru irebe cirendio gatagati ga ciringi 950 nginya ciringi 1,050 miji cirendio kilo ciringi 85 o kilo mboco cirendio gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 75 o kilo ngwaci cirendio gibango gia 5 ciringi 120 kabici irendio o imwe gatagati ga ciringi 30 nginya ciringi 50 o imwe nyanya cirendio kilo ciringi 35 o kilo uma tauni nini ya wendia ya matura thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau kaunti ya Nyandarua Jetago Patrice Simbili na mashini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndonyo-ini ni Jetago Wero wa Mwagi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Asante sana no gushuwa turathie na mbere na gushuwa na ndagitari ari guku na ndikire nyiki turi na mwana wa muthamaki no kwa ihinda riri twambe twamukire matemo ma mohoro na njira nguhi Jetago Karwimbo Mukurino wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Aikari tauni ya Nanyuki ni mokereire minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ni undu wa ukinyiriria ati thirikari no iguthie na mbere na gwaka giceceni gia kuiga keheri-ini na gutangikira arwaru a murimu wa Ebola tauni-ini iyo. Maugite ni mahitia minister ucio kuga ati thirikari ndibatiĩ kuoya mawoni ma muingi megie gwakwo gwa giceceni kiu, makiuga uge wa muingi niguo wa bata makiria hĩndĩ ĩrĩa thirikari irakinyaniria matua mena ũritũ na marĩa marahutia mĩtũrĩre yao. Mwandĩki Githui wa Wairimu niwe waranĩirie nao. Hindi ya gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nanyuki, aikari gũkũ no mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao nĩ itua rĩa thirikari rĩgiĩ gwakwo gwa ceceni ya keheri-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Are willing and ready to defend our town by any means necessary. Merekeirie marakara mao kuri minister Aden Duale ni kuoneka kwihura githuri ndereti-inĩ ino. Duale, tunakwambia umekula sasa unatukapitia tu kwa viatu. Huko meza sasa umechiba unaongea mambo ya kidogo sasa hata acha niache sasa hii story. Vimeniumiza sasa. We want to ask the cabinet secretary, because this facility is for American citizens, it does not specify that they come from DRC. What about the Americans who get this disease in the United States? Will they be shipped to Nanyuki because they've said they do not want it there? Aikari maugite no nginya mawoni mao mathikiririo ni amu gwakwo gwa ceceni ino guku kuramahutia imwe kwa imwe. We also have information that there is massive ongoing construction at Laikipia Air Base and we are in the process of filing a contempt of court application. However, we do not have evidence. In light of that, we do call upon the community and the society at large to furnish us with credible, tangible, videographic and photographic evidence. Ukiri uguo, maugite mirurungano no iguthie na mbere ya guthinyiriria thirikari guteaniria waki uyu. I know Kenyans fear nothing, but Ebola is where we draw the line. We are not Wakanda. We shall be marching again on the 9th of June 2026, that is on Tuesday, tupatane pale Central Park. Reject Ebola, reject Ebola. Githui wa Wairimu, Laikipia. Na tugitigana na icio cia Ebola kuma kuria mwena wa Laikipia, na waikari a itura ria Mathathi mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua ni macakaite kweheriria gwa ciiko cia wici wa mahiũ mwena ucio. Aikari acio maugite ng'ombe ciao ikoretwo ikĩiywo tuko na igathenjwo makihinyĩrĩria honge cia ũgitĩri mwena ucio igacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũhotomia ciiko icio tore Patrice Mili aratarĩria.
wikire giko giki ngai ndamuneana moko-ini maku uturirie thiini wa ritwa ria Jesu. Aikari aya aitora riri ria Mathathi muciini wa Olkalau kaunti neno ya Nyandarua kiu nikio kiriro kiao kinene na ruo runene na hathara nene ria macungereire thutha wa gukora ng'ombe ciao inya cia gukamwo hamwe na njau cijire na cithinje na ingi cijurage na guteo ithaka-ini muciini wa Olkalau kuraihu na micii yao. Anaua mifugo yetu kutuacha bila kitu. Aikari aya maihuritwo ni marakara maingĩ maugĩte atĩ magĩthigo kama matinakora ng'ombe ciugo-inĩ ciacio na thutha wa gwethana nacio macikorire kũndũ kũraya na mĩciĩ yao cinjũrage imwe na ingĩ cithĩnje kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũciĩ-inĩ wa Olkalau kũmahe ũgitĩri o na mahiũ mao makiuga rĩu maraikara na hahũ. Mimi naitwa Monica. Hii ng'ombe ni yangu, nilikuwa ninakamua na ilikuwa inanipea maziwa ya kukunywa na ya kuuza. Sasa naomba usaidizi kwa Olkalau, tupewe usaidizi na tupewe askari wa kusaidia. Majina mimi Gathoni Shege Patrick. Hapa tunataka mtupe usalama kwa sababu sasa hii ng'ombe imeibiwa hapa Mathathi na mama huyu alikuwa anakamua na hakuna ingine. Mtu anapiga mlango, anaimba, mimi nimeibiwa mara 5 kuku. Sasa tuleteni usalama hapa Kalau ndio tumeomba. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩko ici cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ona thengia wa anene ũgitĩri kwĩranĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana. Gilipasam Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Singili. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Owangari ngenyita ũgeni mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi. Gĩkũyũ oi kwanyu kwerwo atia tondu no wake kinya witu gutie na bara gwi thayo mware wa Machari arĩo hau arĩo hau no kwĩharĩria mĩgũnda kũringana na ũthuthuria ũcio a Kenya ngĩtia akandi thara kugutirĩ kũhũmũka njĩra ũrĩ tũthiĩ tũgekĩo ningĩ toima tũgekĩo rĩu ngakiuga atikĩrĩ mbara ĩ nĩguo tondũ ngĩagũthikĩrio thamaki wa karĩ nĩguo rwĩga ndĩrũrĩaga nĩ tũraciririe ũhoro wa gũteo na kĩano na mũndũ ũcio ningĩ aratherema kana arahera aracoka na aramũkĩrwo amu nĩ wega mũndũ ona nĩ ahĩtĩtie akaheraga rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ naguo njiguaga wĩragwo rĩ kũgaragario na mwatũ ũyũ nake karĩ akĩekire nĩ kĩekire ũyũ nĩ mũici nĩ mũici ũngĩatuĩkire nĩ waiya mũno rĩ andũ arĩo makomatetwo na kĩano akorwo atĩ mũciari aigire ndangĩrĩhia arĩa mangĩmũraga rĩu mũndũ ũyũ rĩ arĩa kanyitwo yĩte mbũri ciana kana ekĩte ngero njũru ya mũthemba ũcio rĩ nĩguo anyitwo ahererwo rĩ agĩrwo to mũthĩ akĩreherwo tũirio rĩrĩa kũreherwo tũirio nĩgetha andũ othe moke matigatũrie rũgweto atĩ ng'ania mekire ng'ania nĩ mathũire mwana ũcio wa ng'ania nĩgetha ũira ume na andũ a nyũmba yao kamũndũ nĩ gaici nĩ kaire mbũri tũragĩthĩnjĩra gĩthaka nĩ kaire mbembe na ikũire mũgũnda nĩ kaire kũiya mbũri na gaithi akĩendia kũna ũndũ ũcio nyũmba gĩkĩra ũira o ũndũ ũmwe na gĩthaku rĩu hatirĩ ũndũ wa nganja no mwatũ waharagĩrĩrio mwatũ waharĩrio mwatũ gũkĩingĩra wega nĩ mwatũ mũkũrũ ũtũrĩte ũthũĩtwo ũkĩ na nĩ wa mũthuri mũkũrũ kana mũthuri wa komĩra kĩũtigĩra andũ ake ndũngĩahirwo mwatũ wa mũthondekano aja waheagwo mwatũ mũkũrũ mũno na mwatũ ona enderĩ kana atatũ nĩ makomete mwatũ ũyũ rĩ wekĩrwo thĩinĩ we rĩu gatagatĩ ka maco ya momũ kana matharara
mwatu gacoko akihingwo na hengero ciaguo ugakihingwo wega riu nduri uroragwo acha undu urendwo andu mamenye hati undu tanganja we nweka atia we ni uguthie riu mwatu gakigitwara karima kanene kanene wega biu ugagikio hawe muoyo ugakigaragario andu makumeta thutha niguo to gutiro enda gucina acha nigetha ndukae kucokereria maundu maku andu aya ungithii ukana kandu na kwari anaka ba ucokio hau oro ringi na hindi ugakio mwaki nigetha uthii ukingiraga riera we na mwatu mwiki atia mumagare uginginya kuria kienda we ati we nduriho waigua kwaragario na mwatu gikuni kiamenyaga itua riu nirio ihio pio niguo na riakorire tigire muno riu ugacoka ukaba aria megukioya githa mwatu ucio tondu hana tari ithanduku-ini uri twarwo mutitu gatagati marima-ini mahiti nigetha igiguthekerera na ithakathaka nawe nigetha mahindi macio mahindi maku ri magatamburirwo kuu niguo kuu kwari kuru undu riari undu mwitigire na undu wanekaga utari wa kawaida tondu cio thuni macokanigie gukena nigetha mute igongona ria gutheria undu ucio nigetha kiundu kiu githire kia wici wa muthemba ta ucio to gikugitiendaga gwika undu ucio no wakinyaga handu kanugia andu othe nginya ria kuru magekira wira mundu ucio ni agaragario na mwatu nikio gwacario mwatu uria mukuru biu niguo neri kana tatu ni makomete ni mwatu ucio nigetha undu ucio kiundu kiu githire andu na githire kaimana tondu mwatu rahuthagirwo guo no wahuthagirwo uria ene makomete nigetha makore na kuu nigetha magakuria gitumi gia ika mitugo teyo akere niguo onehu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetuma nake studio cha Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kamiti ya guthorima mahuthiro ma mbeca cia muingi thiini wa bunge ya bũrũri nĩyugĩte nĩ gwatha minista wa kĩgĩna gũkinya mbere yake nĩguo gũtheria nĩkĩ thirikari ĩtakoretwo ĩgĩte kũrĩha mathirĩ kwĩ ene kandarathi na andũ arĩa marenderia thirikari indo itiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimi wa mahuthiro ma mbeca cia muingi kuga ministry ya kĩgĩna ndĩrĩhĩte ciringi birioni 4.58 cia rũhonge rwa njera bũrũri-inĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũmbunge Tindi Mwale augĩte marenda ministry ya kĩgĩna gũtheria nĩkĩ kĩracũngĩrĩra mbeca icio kwaga kũrĩhwo na thengia wa thirikari kuga nĩ cikũrĩhwo. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Kenya Vehicles Manufacturers KVM nĩrĩkĩtie kũrugũria rũhonge rwerũ rwa gũthondeka ngari rwa Toyota Hiace mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rũhonge rũrũ rwa mũigana wa ciringi birioni 2.3 rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Sifao kũrĩa rũtanyĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra 200 na mangĩ 600 na kũgacĩrithia wonjoria wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kambuni ya KVM ĩratanya gũthondeka ngari 600 mũthemba wa Toyota Hiace thĩinĩ wa mwaka wa mbere ĩgĩtanya gũciongerera thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte. Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩgũteithia bũrũri gũkũria rũhonge rwa iganda na kuongerera kũgũrwo kwa ngari iria ciragathĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. We need to build our local auto parts manufacturing, whether they are tire making, battery making, exhaust, chairs, and all those things. Secondly, is also technical expertise and expansion, such as what we've been able to see here, and I think that is also moving well. We also have the automotive policy that is at an advanced stage, and the automotive policy is going to set out all the incentives that the government will be offering, including conditions necessary for the thriving of the industry. Ngorono ya wonjoria. Gikundi kia uthii wa na mbere na unyitanĩri kuma bũrũri wa Japan kia JICA nĩkĩgacĩrithĩtie mĩtaratara ya kwagĩrithia gĩcukĩro kia meri kia Mombasa. JICA yugĩte gĩcukĩro kĩu gĩkoretwo kĩrĩ na umithio wa kũrehwo kwa indo cia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mabũrũri ma Uganda, South Sudan, Rwanda na DR Congo. Hamwe na unyitanĩri na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra icukĩro cia meri bũrũri-inĩ KPA nĩmaugĩte nĩmekũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku
muki ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. nĩ mwago ũrĩa mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Sherera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩ tũcemanie kuo. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Inoro Mogene Motare akĩrĩ hĩndĩ thinacara-inĩ ndagĩka 18 nĩ gũkũrire rĩu tuwe kahinda gaka yes twambe tũtegere ndagĩtarĩ matũ rĩu twambe tũmũtegere matũ. Ndagĩtarĩ twĩna kĩũria kĩa rĩrĩ hihi rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ na ngwĩciria tũkwambĩrĩria na nyamũ iria tũikaranagia mũno ya mbere nĩ ngui na nyau. Ngui rĩ ĩngĩrũma mũndũ rĩ itarĩ thece rĩ nĩ agĩrĩire athecwo. Yes. No ngui ĩngĩrũma mũndũ ĩrĩ thece rĩ bado no ĩgũkũ infect or what happens? Mũrimũ ũrĩa twĩtĩkagĩra mũno ngui nĩ mũrimũ wĩtagwo rabies. Na rabies rĩ nĩ mũrimũ viral. Tondũ twambe tuge mĩrimũ ĩno yumaga kũrĩ nyamũ tũciĩtaga zoonotic diseases. Zoonotic diseases. Na nĩ kũrĩ mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga bacterial, viral, fungal na parasitic. Iria irauma kuma kĩ
na mĩrimũ ĩno nĩ yũkĩte ũngĩrora World Health Organization rĩ yũkĩte yongererekete kahinda gaka tũraria nĩ makĩria ya mĩrimũ 200 rĩo ũngĩruta nyamũ-inĩ ũkĩrehe kuma kũrĩ andũ. Actually ũngĩrora na COVID rĩ HIV rĩ ũngĩrora ona ici Ebola ũngĩrora kĩ ciothe irauma nyamũ-inĩ igĩũka kũrĩ ithuĩ. Either nĩ tondũ nĩ twatuĩkire settlement nĩ tũrastrain nyamũ ici tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũsetũrĩte tũgathiĩ gũcaria maini gĩthaka rĩ tũraingĩra habitat ya nyamũ icio. Number 2 nĩ gũkorwo nyama nĩ igĩte demand. Rĩngĩ ũgakora tũrarĩa nyamũ icio cia gĩthaka kana rĩngĩ ikaria gũkorwo atĩ andũ nĩ mahũthĩrĩte rĩngĩ ndawa mũno tũrahũthĩra antibiotics nĩ tũrahũthĩra kĩ igakorwo nyamũ ici iraheo ndawa citũ nĩ ciagĩa mĩrimũ igĩũka kũrĩ ithuĩ rĩ ndawa ici igakorwo ciĩna resistance koguo mĩrimũ ĩno ĩkanjia gwĩka atĩa. So harĩ ngui rĩ rabies nĩ mũrimũ wa virus ũrĩa ũkaga kũ affect nerves na ngui ĩngĩkorwo ĩna vaccine tondũ nĩ gũkĩrĩ vaccine rĩ gũtirĩ ũndũ actually ũngĩ present na ũke na medical record njega ugĩte ngui yakwa nĩ yathecetwo vaccine rĩ to nginya ĩkwo ũndũ onawe to nginya wĩkwo ũndũ aca ngui ĩkĩna vaccine ndĩngĩrwara. So no no ĩkĩrorerwo kana ĩkĩrĩa mũndũ to tũtigagĩra virus ĩno yaingĩra nerves-inĩ rĩ ĩthiĩ ĩkaingĩra spinal cord ĩkaingĩra hakiri-inĩ ngui ĩno na ĩgathiĩ mata-inĩ ngui ĩno ngui ĩgakorwo ĩhiana tarĩ kũgũrũka kana gũtuĩka aggressive tondũ mentally nĩ affectĩtwo nĩ virus ĩno ĩkanjia kũrũma rĩngĩ korwo nĩ ngui rĩngĩ ndiũĩkaine rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩambare mũndũ ekaga nĩ anti-rabies athiaga agathecwo we wĩ protect tondũ virus ĩno nĩ ninaga up to about 2-3 weeks ĩngĩkaingĩra kinye nerves-inĩ cia mũndũ. No ngui ĩno nĩ kũigwo ĩigagwo handũ isolated ĩrorerwo about a week agĩkorwo nĩ confirm kana nĩ kũronekana ĩna mũrimũ no kũragwo ĩkĩũragagwo nĩguo mũrimũ ũyũ ũthire. So ngui nĩyo actually ngui na kũrũma mũndũ rĩ ndĩrũmaga dog bite unless ĩtuĩke infected to nginya ĩthondekwo tondũ ti ta nyau nyau nĩcio cingĩragia kĩrĩa na nĩkĩo nĩ wega mũno tweducate andũ aitũ pet umenye nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩmenyera mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na pet na ndarĩ vet nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na pet na vet ũmũheagĩra vaccine nĩ mĩrimũ teo tondũ no ĩkorwo ngui ũrauga ĩtakiuma mũciĩ no rĩngĩ nĩ gũkire guoka rĩngĩ nyamũ ĩkumĩte gĩthaka ngui yathaka nayo kana yoraga ĩkagĩa na mũrimũ. Ũguo ngui ĩrĩ vaccinated ndĩngĩhota gũtwara na mũndũ eka atĩrĩ angĩrwara rabies ũguo gũtuĩkaga no ũguo atĩ mũndũ abehave ta ngui affectaga nervous system kũingĩra ũguo ĩreka mĩrimũ ĩno rĩ nĩ ithuothe twĩ mammals na so ũngĩrora twĩ mammals ũrĩa mũrimũ ũgwĩka harĩ gorilla ũrĩa ũgwĩka harĩ ng'ombe harĩ kĩ nĩguo ĩgwĩka harĩ ithuĩ so ĩgũthiĩ aingĩre into the nerves ĩthiĩ spinal cord yanjie kĩ no ũguo ĩgwĩka yũke mũtwe rĩu na ndanaigua andũ makiuga bunda nĩ ĩrũmaga andũ ĩgatuĩka no mũrimũ wa ũcio hitire irarĩaga andũ njunja tondũ itũrĩte na andũ kũu maraigaga nĩ nyamũ ĩyo. Is it true? No ikorwo it could be true tondũ rĩu no tũkĩoire sam tũgĩceke kana nĩyo no ikorwo nĩyo tondũ ĩkũ behave the same. Kanyau nĩ gakoragwo na kĩrĩa no gwati wa mũrimũ ũngĩ. So nyau na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra andũ aitũ rĩ andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya pets ici rĩ no ikũhe mũrimũ na igũkũhe mũrimũ either through kũmenyita contact gũthaka na nyau ĩyo na especially ciana no ikuhe ĩrĩa twĩtaga indirect nyau ĩno ĩthire kondo yoka service-inĩ mwana ũcio ahutia no ikorwo ĩcamĩte kana ĩkĩrĩa irio citũ ikorwo rĩngĩ nĩ ĩgĩkirie ũrĩa na no ikorwo rĩngĩ indo ta icio so nyau kĩrĩa ĩkaga rĩ nyau ĩngĩkorwo nĩ pet ya mũciĩ ĩheagwo na ikaraga irio na ikaraga nyũmba na nĩ vaccinatagwo nyau rĩ nyingĩ ũngĩthiĩ ona kota kwa maitho mũgũrĩ ũngĩthiĩ rĩ nyonaga ĩrũgiri-inĩ karũga na kũu ĩrathiĩ gũcaria kĩ ĩthiaga gũcaria mbĩa ĩthiaga gũcaria ngara mĩrimũ ĩno zoonotic yanjagia kuona Ebola na ũngĩrora kũrĩ yanjagia to the rodents so ĩgũthiĩ rĩ na kũu yo tiyo yo nĩ njega ingest mĩrimũ ĩno yũke kũhe rĩu to nyau ĩno ĩtũraga nyũmba rĩ yũke tu ĩrũme mũndũ mũira mũmenye na mũira mũndũ athiĩ thibitarĩ rĩ ĩrehe mĩrimũ ũguo nĩguo ĩrehaga. Na rĩu aiga ndĩkanyitwo na thikũ ici nĩ fashion
Yes, tone twakobirie muthungu. Nyau ya ĩrĩa ĩranyitwo kĩndũ gĩothe pet kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ vaccinated. Ũguo nyau tũige yes no nacio itikĩrwo kĩa iheo irio nyau yahũna rĩ ona ngui yahũna ndũkamĩkore kĩrogota indo na kũu nja aya nyau yahũna ndũgakore kĩhĩta mbĩa na kũu actually ona mĩciĩ ĩrĩa nyau hũnu rĩ ĩgĩa mbĩa nyau ĩrĩ kũu ona yaga kũgĩa mbĩa ndĩgaga kũgĩa mbĩa to mbĩa nĩ nyau nĩ irarĩa ĩgĩaga to mbĩa nĩ iretigĩra kwĩna nyau so mũkona irio cia pet na pet ĩno ĩkaheo na pet ĩno ĩkaheo vaccine na ĩgatheragio ta rĩu nyau kwĩna ciana rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdiklwo ĩkĩrutwo ndwara ĩto nĩ kũhara ĩgacoka ĩgakorwo nyau ĩno rĩ gũtherio ndĩngĩgĩthambio nyau itithambagio ta ngui nyau ndĩendete maĩ aca nĩ thambaga na ũru wa nyau nĩ allergy ya ciana na gũtuĩkaga mũndũ nĩwendaga peti icio ĩni ndiendete peti niĩ no gakagondu ingĩiga nyendaga gapeti kangenia rĩ ageni moka tũgakahũthĩra au nĩ twahanana kagũkũ kabũri hori gathaka nĩ karangenagia no ndithemba nĩ gagakenia ageni makĩria na ngwatanĩro ĩyo atĩ ningĩ tũtangĩrĩkia na rĩu kwanja ũmenye ũru wa kanyau ona ũngĩmeria rũguoya rwa kanyau kwanja rũrũ rwa haha ũguo tũrũguoya tũtũ nĩ tũkorwo twĩ twake tũteru nĩ tũkorwo twĩ twake kanyau kangĩingĩria mũtwe handũ tũguoya tũu tũhutio no gũcoka nĩkĩo ona gatinyitagwo nĩ mũtego tũguoya tũu ũguo rĩu ũngĩkamunya kaguoya kamwe ũmerie mũndũ arurumaga nda ta nyau ũiguaga kanyau karambaga aija nĩguo harĩ kanda ya meretie yagamba ĩhoreire nĩ ũndũ wa kũmeria karũguoya andũ aya kagonye me maũndũ maingĩ hau nĩ ndonire hau nĩguo nĩkĩ ningĩ ũgũtũmĩrĩte wonete na mũtumia wakwanyu aingĩrĩtwo nĩ ithatũ ndagĩtarĩ to nĩ wagweta mbĩa rĩ na rodents ona ndĩrona andũ aingĩ mũno morĩtie mĩrimũ ya mbĩa rĩ nayo nĩ ĩrĩkũ nĩ mĩingĩ by the way nyau mũciĩ wĩna mũtumia wohete nda rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩria nyau ndeto ndwagĩrĩirwo mũtumia wohete nda ndakanakuhĩrĩrie nyau nĩ gĩaga nĩ yata kũrehe congenital abnormalities harĩ mwana mbĩa nyingĩ rĩ nĩcio vector kana rodents mbĩa ngara icio nĩcio kaingĩ ikoragwo cikuĩte mĩrimũ ũngĩrora mĩrimũ ona ta covid gũtuĩkaga yanjĩtie kũ Ebola yanjĩtie kũ ũngĩrora mĩrimũ mĩingĩ outbreak yanagĩa rĩ ĩkoragwo through rĩngĩ rodents ici so ona rabies ici no ikue nĩ ikoragwo gĩko-inĩ na nĩ ikoragwo ikĩrĩa gĩko na nĩ ikoragwo ikĩongereka mũno na nĩ accessaga service nyingĩ so mbĩa no irehe mĩrimũ mĩingĩ no irehe mĩrimũ tiga virus rĩ no irehe fleas no ikorwo rĩngĩ na thuya ikũrehe mĩrimũ no ikorwo rĩngĩ ikorwo ina viral ici ũraigua ona flu ici ũraigua swine flu na andũ ĩrĩ ona nĩ ikũrehe ona gwĩtigagĩrwo indo ta icio na Ebola rĩngĩ no ikorwo nĩcio rĩngĩ irathiĩ gwĩka atĩa bats ici ikĩgĩa na access haya no irehe mĩrimũ mĩingĩ mũno kĩrĩa rĩ na nĩguo wega kũrĩ ndawa cia mbĩa na the best solution nĩ nyau by the way mbĩa na nyoka nyau itiendaga gũkuhĩrĩria so kĩrĩa rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nyau ĩngĩkũrũma no ĩgwĩkire mũrimũ nĩ kũrĩ kesi yarĩ ya kũrĩa kanyau na gũkũ na ikũrũ tũnyau kamwe no karute mũrimũ harĩ nyama ũkarugĩte wega gagwĩkire mũrimũ na nĩ ũgĩcamũkĩrie gatumbukica ka nyau kaingĩ andũ no marĩaga na wahota kũhĩngana na kothambutha-inĩ nĩ wega kũmenya ona ndagĩrĩirwo nĩ kũmaka mũno tondũ ũngĩrora andũ aya marĩa gorilla na marĩa chimpanzee na gũkũ rĩ nĩkuo kaingĩ mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria ĩkoragwo ĩkiuma so nĩ ikoragwo see the problem is indo ici twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na system njega indo iria tũrarĩa iragĩrĩra through a system okorwo nĩ ng'ombe cikorwo ciĩna vet nĩ irathimwo nĩ irarorwo itikagĩe na mĩrimũ
akorwo ni mburi the same nyau itindifarainĩtwo atĩ nĩguo irĩo so mũndũ wothe ũraruta waganu wa gũthĩnja nyau tũkarĩa rĩ ndara prepare the right way koguo hygiene nĩ njũru ndararuga rĩngĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩma no ũgĩe zoonotic disease yanjirie kuma nyau ĩrĩire mbĩa nyau ĩno ndĩnaruguo wega koguo virus ĩrĩa ndĩnakatia rĩu werĩ ũkĩomĩrie ũrute mũrimũ ũrĩa ũkawĩingĩrĩte kũrĩ we ndagĩtarĩ nĩ tũragĩa na ageni gũkũ magaturuta mĩrĩre ngamucaina tũgerwo no atũrugĩre ngui I don't know you can nĩguo kanyoka you know nĩ kwa mũcikaki wa nyoka kamushikaki ka nyoka haya we mũrata gwĩta Father Mũranga wathiĩte Poland akĩheo kĩũra no ndamenyete rĩrĩ nĩkĩ ararĩa rĩu werĩ augire arenda kũrĩa kagũkũ ta karĩa kũrĩte aji akĩrwo gũkũ gũtirĩ ngũkũ ĩthĩnjĩtwo akĩũri tondũ nĩkĩ kĩu ngũrĩte akireherwo rĩu akiuga nĩ ici ngũrĩte irio rĩu ndarerwo yeu nĩ ici ngũrĩte kĩrwo nĩkĩo akĩrwo nĩ burogo tũndũ no kora nĩ kahana uko kari crunch kaũndũ kega nĩwona rĩu rũnene rũkĩhana tarĩ tũ chicken wings kwa njogi karĩa na haha thutha gete ũrĩa gakũmbũkaga wambĩtie na twara kũndũ gũkũ ndagĩtarĩ rĩ ũthuthuria ũraiga ngiria rĩ ĩna protein ya igũrũ mũno tũkarĩa ngiria tũgĩciĩkagĩra keki-inĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ tũrarĩithia ndinoho cia kũruga tũthiĩte kuna ndeto ici ciothe the problem ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ na more so to the mabũrũri ma Africa nĩ gũcopy culture tũtarĩ na grounding ciacio na indo icio no korwo hihi ti njũru indo icio no korwo hihi nĩ njega no ũru ũrĩa mũnene mũno wĩho rĩ nĩ gũkorwo atĩ indo ici rĩ rĩngĩ itirakũrio ũrĩa kwagĩrĩire ũmenye pets ici na andũ aya makũragia nyoka ici na kĩrĩ ti matiria kũgĩra na kũu gĩthaka no ko indo ici tũtiraruga ũrĩa kwagĩrĩire na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũrĩrutaga mĩrimũ kuma kũrĩ indo ici ciũra ici mbĩa ici to nyamũ ici no iratinda maĩ-inĩ iratinda na nĩ one of the way mĩrimũ ĩno zoonotic no ĩkĩrĩre through waterborne ta kĩũra ĩngĩingĩra pond-inĩ kana kĩingĩre handũ hena gĩko so nĩ wega mũno kũmenya kĩrĩa mũndũ ararĩa watagwa gũkorwo ũrarĩa kĩndũ kĩrĩgive nĩ ona kĩngĩkorwo kĩna toxin gĩgũkũnina na ndũramenya nĩkĩ nĩ wega mũndũ akĩrĩa amenye nĩkĩ ararĩa na gĩkorwo kĩharĩirio food hygiene nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrũthĩrĩrio ona indo ici irĩagwo na gũkũ barabara mũndũ nĩ amenye nĩkĩ ararĩa kamũtura ũguo menya kĩrĩa ũrarĩa tondũ ndũĩ nĩkĩ na kana nĩ kĩharĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire ona ũngĩaga mĩrimũ ĩno zoonotic no ũthiĩ mũgĩe mĩrimũ ĩngĩ cholera typhoid ino maũndũ megũthiĩ ũrogote na kũu tondũ itinaharĩrio wega na itinarugwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ harĩ ũndũ ũngĩthiĩ ndagĩtarĩ ũrĩe thambutha igĩrĩ wone ĩyo thambutha ĩkuĩte nyama nuthu na nĩ 30 na nyama nuthu nĩ 400 karigwai thambutha ĩno yakua nyama kuota rauma 30 na nĩguo kahũnĩte wega kanyama karĩ kanenge atũrugagĩra na ndaigua irio njega no ĩrĩa ndacokire kũmenya kĩrĩa erugaga rĩu nĩrĩo ndaigua itarĩ njega ĩyo yathĩaga mĩkamo ona mũkamo tukĩhana gũcama ũru mũno igathĩanga mũkamo ĩtikoru na tũnyonyo twa ng'ombe igathiĩ Ana gũcama kĩmanyamu marĩ ta mamĩpira ũguo tũkaringwo kanyanya ko gĩgĩndigithia gathambutha kamo gathambutha kamo kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno kĩrĩa nĩ kĩrũrĩmĩ kahũrĩte kĩrũrĩmĩ rĩu handũ ha aca rũrĩmĩ nĩ rwega kĩrĩa kĩũru mũno nĩ irihũ ona irihũ nĩ rĩrĩkũ ihũri rĩrĩ ũndũ rĩcamaga irihũ ikorwo rĩkirĩte ki kĩrĩ ũndũ rĩana by the way no kamo tikoru
Eciria muthikiriria mwena ucio. Muthikiriria hao nake na ciuria nyingi muno enda kumenya uhoro wa riri. Mundu raiga ni ekuiguite handu ndiwe ni ha. Oro wegie mirimu iri ngiumana na ngurwe. Hau ni ukugerera na mbuku. Na riu he kindu kingi ndirona haha ni ki insect. Maraiga kihanangi no ya kuruma ri uithwaga ukaimba na kuri andu nyona makiuga ni maraima tugunyo ni undu wa ngici ni haria ngangiteo ithiite kuhana sese fulani ndu kiragiite andu njunja sometimes murangana kirenya. What is that? Kiria hikaga ri twambe tuge hari ngurwe ri na ni wega muno kumenya ogutoraga indo ici iraharirio kugaka ni irahea. Ngurwe ni njega ngiko ni ugugikuo thi uruge wega. So what happens ni ati ngurwe ni igiaga na menyo na ciagia na menyo ri na menyo ni ri cycles ithie nda igire thakame ithie ini-ini ithie nyama-ini icoke iyo uria yanjirie worms niguo tucietaga ingigarikia cycle yayo ungiria nyama ya ngurwe ta ndiwometwo ri nyama iyo ko ndirugitwo wega ri ni thiaga na no ingire hakiri-ini ugie tumor iria wageire tondu ringi no ari na mikigunyo giathire thakame-ini githi hakiri-ini kio no gukura gikwanjia gwika atia. Now the other things ati gikoragwo kigunyo kia biu no kigunyo kia biu no ta menyo iria tugi no ta menyo basically ki hakiri-ini na ni ri mundu cio kwaja kong'ang'athara na maundu ta macio. So ni wega nyama icio irugwo no ingirugwo wega ri itire thina. No nego kire nyamu ira twitaga homa ya ngurwe the swine flu na maundu ta macio. So ni wega indo ici ri na even ona thungura no guo ri angiko ni ihaririirio na ni kurite wega ikorwo nyamu ino kuma ni yanjirio ni ndiwomagwo ni heagwo njanjo ni heagwo ni irio tondu ringi ni ona nyamu ino no irute kindu kiuru irio-ini angiko irathi kurogoterwo na kuu barabara angiko ni iraheo irio njega ri itire thina tutikwenda gucambia itire thina ni igukura na nyamu icio no uri itire na thina uru ni ikorwo uri urarima ndararumirira protocol iria yagiriire na ndarathie through the supervision to gutire murimi utagirire gukorwo na veterinary wake na veterinary athomete uhoro wa mirimu iria ingigia na veterinary ri kaingi ni kuria ngurwe ni kuria ng'ombe ni kuria nguku. So ni wega muno menya veterinary waku ohigeire ha. Hari mundu rajuria atiriri ha ati what is the na ngomithoma o uguo iri what is the relationship between a cat and asthma? Very good. Mundu wina asthma tobe tuge murimu ri wa asthma ri ni confuse agwo na mirimu mingi muno. Murimu wa asthma ri ni haria njira ya system immunity ya njira ya riera ri ituika hyperactive. Ona actually ciana cianini tutasidiagonize na true asthma ri tumitaga hyperactive airway disease. To ni kuga ni rakatia. So andu aya ri ni mariricaga mwiri wao kana immunity yao ri niko very active ange interact na kindu kira irritate airway. Now nyau ri ni iri ngothi na ni iri guoya na guoya wao ri ni iriricaga guoya muingi muno na especially ite-ini to nyau ciera ukoma ite-ini. Mundu wa asthma ri angikorwo ni ikarira giti kiu ri ni igutuika ni ku react kuma kuri ki kiria kodi riria irarekia ngothi icio nyeki mwana ciarekia njuiri yo ri iyo ethiaga igatuma njira ya riera ri react. Njira ya riera ya react ri ni gu constrictaga gu constrict gutuika ni ahiana ta ya narrow na ya narrow gucekeha ya narrow ri ihianaga tari riera rirakirira muturiro uria twahuhaga mwaki na ni oigua mundu wothe wina asthma kaigua ni aranjia kuhingana ni arahuis kuhuhia ta kanyau ni aremwo ni kuhuhia na ni ekunini guthie thibitari oka thibitari ri ndawa iria tumuheaga ri tucitaga bronchodilators no guthie tumuhe ndawa na tumuhuhirie ndawa uhingure kuria gukuhingikanite. So ni gukorwo ikoragwo ni ati nyau ni very allergic na mucii wi mwana kana wi mundu wi allergic ndukanaigwo nyau tabi haha uraiga no gwithuaga agethua biu ena nda ya mieri 7 na arerirwo riu we tondu nyuite ndawa igakurigitha turigithia riu weri rora nyamu iria wina cio gwaku ta nyau na ni ari nyau
ndanauga kane ari so gutire kindu kihinya guthondeka ta mutumia wohete nda tondu menya we murigitani ugithondeka mutumia wohete nda roha mutumia na mwana na ndongiga mutumia nyua ndawa eno ndigwika atia rimwe ni ithia igakira kiruta placenta barrier now what happens ni gukorwo ringi ahota uko ena kindu ara interact nakio na you have to be very careful tondu allergy itire dawa ya kuhonia dawa ya kuhonia allergy ni umenya ni kio rari react uthengerere na mwiri ni reactaga na njira nyingi wahota ku react na gutahika kuhingana mahuri kuremwo ni kuhuhia kumamira kana kuhingana maniuru gwithwa especially on party ya allergy kira ingi mwira kaingi ya gwithwa ni irio tariu agikora ringi ni arari irio processed no itume proteins kwanja nicio itugiaga na especially tondu mwiri witu communicateaga through protein andu ingi no igue makireactira indo ta peanuts ona especially na andu matimenya peanuts ni iri allergy nyingi muno na kana ringi nyama kana iria so ningi mo advice athiaro na rorwo thakame tondu ringi no akwa akireact tondu mwiri wina thina uragia thakame-ini yake so na dawa iria kuheo amenyerere mutumia no ire kaingi tuheaga antihistamine no i affect placenta ni tuheanaga steroids ringi mundu ina allergy no irehe sukari gestational diabetes so amkorwo akimenya dawa iria aranyua irauma kuma kuri gynecologist wake na tiguthi kugura dawa na kuu na tiguthi kuonwo ni mundu o uguo sa hota ku risk mwana hari mundu ranjuria uhoro wa ngi ati ngici ri wona ya kuruma ri ni kuri murimu ungi ikurehe kana ya kuruma ya gutigira kironda kiu ni uguo ngicio ri kaingi na netwa ni rio rira ora hakiri na ndio guriganio ni gucokia ri what happens ni ati life cycle ya matumbi so ngici ri niguo multiply ri ni huthagira host kaingi riria tutari kuo ri kuhuthira nyamu cia githaka so wona riria yoka ya inject ri ikona matumbi na ndira inject ikuhe murimu ira inject ikutigire matumbi maumagi mare maume me maume he cycle no ri marauma ri maume niguo mokenja niguo meke atia ni ku multiply yes ni guciara iraciara ni gucaria host ya hindi yo na kaingi ona kiria twika tonda nacio na nyingi guku ri woka waciruta ri mundu ucio ndunida kuhe kindu mwiri no kuhona honaga no geka atia so kaingi ni kuhuthira huthira host niguo eke atia no tikaingi ti mirimu ikosaga no riu ri to ni agutigira kindu mundu ucio urethwa tondu immunity ni arehe histamines kurwa na macrophages kurwa kindu kiria kioka hau no after sometimes ucio gathira ona mwana kariganirwo kaingi ucio naga ciana iria cia tauni igatwarwo gicagi igicoka thukuru ya hingwo ri niguo kaingi ucio koraga ciroka na igunyo icio gucoka Nairobi ndagitari nyamu ici turiaga ta mburi ng'ombe cingĩrigoya hanini ri tune kimandi tuthinjaga kimandi na nĩ tũrĩaga nginya mũkubũ rĩmwe nona ĩgĩikia thari ũguo ta mĩingari Mika Steve ri agiona ngũkũ nĩrahana ta ĩrainamia ngingo ri erirwo ndĩrĩ mũrimũ ĩtarĩ ĩrakua ithuĩ na ithuĩ tũĩ ahinywo gatitira ũhoro ũcio nĩ wathira nyamũ nĩ ĩrĩo hihi ndagĩtarĩ nĩ twĩkaga o ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mahĩtia mũno gutire nyamu ndwaru kindu either ko ni ng'ombe mburi ngũrwe ngũkũ kana kĩrĩ ndũkanarie ndwaru no riu mahitia ri andu itu rimwe ni matiko makiendera andu itu wega tondu ni ugukorwo na ng'ombe ya rwara ndirokira ri itirwo athinji na ruo muno muno itaneka ati itanahora ni gukinyia 3,000 hindi iyo ndina thio uguo agitiga murimi atari kanyamu kora ibuku ria mathabu ria kimwana kia mucio ucio na guku thutha riandikitwo wa Kareithi kilo 3 matumbo kilo toke madi mahu haya waleta iliho iliho anyina wakalwimbo mutwe kalwimbo we mwene ini mukamo adhabu dha kwa mukamo adhabu dha mukamo tiega na mundu arundiriagwo sa nginya ta ngetarira rikia guikia thani no nginya vet
vet na kaingĩ kũndũ kũrĩa mabũrũri marĩa developed rĩ ndĩendagwo yoyo blood samples ini kwanja nĩguo kũmenyeke nĩ mũrimũ ũroka na korwo nĩ ĩtwarwo rabu nĩguo ĩmenyeke korwo nĩ mũrimũ ũroka rĩ andũ mamenyithio rĩngĩ nĩ kwĩna mũrimũ umĩte bado kanarie nyamũ ndwaru nyamũ kĩ na nyama yothe nĩ kwanja ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩo ĩtaceketwo nĩ veterinary nĩguo ĩrorwo kana nyambũri kana ng'ombe ĩrakĩrĩ na mũrimũ no rĩu andũ aitũ nĩ macenjirie na ti wega nĩ mahĩtia nĩ wamenya na kũu gwitũ na rĩmwe tũtietagĩrĩra veterinary kũrĩ kandeko ko na experience ya kũrora atemaga kĩrĩ ũguo temaga rũrĩmĩ ũguo karora karũhihinya kauga rũ no rũrĩo kona thiri ihũ-inĩ kauga mahuri nĩ magũteo no nyama nĩ njega kũgũra mũtikĩrĩ advanced kũrĩa gĩbetinarĩ nĩngi ĩkaigwo hau nyamũ nĩ njega nyamũ nĩ twarwo riko ona nĩ harĩ kanda ingĩ iroraga na njĩra ĩngĩ nĩ amberĩo nĩ mũrĩithi na mwangi mũmahe mathaa merĩ tuone na makũbehave nĩo tũnyuru twa itũra the guinea pigs wona makorwo matirĩ ũndũ magwĩka rĩ nyamũ nĩ njega ĩndĩ ona ithuĩ nĩ rũa tũraruta na thĩnjiĩrĩ harĩ ndagĩtarĩ nĩ mĩrimũ ta ĩrĩkũ mũndũ angĩruta harĩ nyamũ-inĩ icio cia mũkubo kana icio irenda gũthi kũrwara iria iria twĩtiga nĩ viral diseases ngwa rĩu nyamũ ta ĩno twĩta swine flu gwĩ kĩhoma gĩũkaga either nĩ ng'ombe-inĩ kana nĩ mbũri-inĩ kana nĩ kĩ nĩ kũrĩ parasitic rĩngĩ ona toguo tũrauga ũhoro wa menya ona kĩ so mĩrimũ mĩingĩ ĩno tũrwaraga rĩ mĩrimũ ĩno ona indo ta korera no nyamũ ĩno no ĩrĩthiĩ rogote na maĩ kana inyue maĩ na kũu nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno so what we need na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kũmenya na especially angĩkorwo nyamũ ĩrarĩithio ĩrĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũdiwomagwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo vaccine nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na irio ciayo ituĩke controlled so nĩ mĩrimũ mĩingĩ mĩthemba mĩingĩ especially mũno iria twĩtigagĩra nĩ the viral diseases nĩona no ĩngĩ nyamũ ĩno yaku no ĩkorwo ĩrarũmirwo nĩ kĩndũ ĩni ĩkorwo rĩngĩ ona ndĩrĩ na thĩna ĩrarũmirwo rĩngĩ nĩ nyamũ na kũu ĩgĩthiĩ gũcaria mahuti kana rĩngĩ ĩrarĩire gĩko kana chemicals kwanja taini nĩ ũru mũno gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo na the highest ũngĩkaenda kũrora harĩa toxicity nyingĩ kana rĩngĩ mĩrimũ mĩingĩ komete rĩ nĩ ini-inĩ na thakame-inĩ nyingĩ nĩkuo ĩkoragwo so nyamũ ĩkuĩte mũndũ akĩrĩa ini rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyerera tondũ ini rĩ makĩria ya mawĩra 500 marĩa ĩrutaga simultaneously so kũngĩkorwo na chemicals kũngĩkorwo na kĩ yamba gũtwarwo ini-inĩ ũguo nĩkĩo ndagĩtarĩ wa vet no nginya arore ini nĩgetha hĩtũkie na ngona no ũgũteithio wĩna nyau iraciara gũciara mamenye ũrĩa megwĩkaragia na ĩyo yendaga bururu bururu wadirikania jaba ona thimũ harĩ handũ andũ mathiaga na haha makagĩra kamwe ka mweri rĩu nĩwe watũmagwo nĩ mama akanjĩra thaa mũgwanja rĩ nĩ ngũgerera harĩa nĩgetha njoe bururu rũkĩmũria atĩrĩrĩ ũkoya mũtumia bururu tondũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cigekinya thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 13 nĩ ũgũtambũrũkĩrio maya na mangĩ maingĩ nĩ Jeff Muga wa Waithĩra. President Ruto gũkinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola gĩakwo kaunti-inĩ ya Laikipia. Ministry ya gĩthomo kuga kalenda ya mathomo ndĩgũcenjia nĩ ũndũ wa mathukuru marĩa mahingĩtwo kũrũmĩrĩra mĩgomo ya arutwo. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ tũkũmũrĩka faini cia hau iria rũhonge rwa NTSA rwambĩkĩte werũ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Jeff Muga wa Waithĩra nĩ egũkorwo agĩtambũrũkia igĩkinya thaa 1 no ndagĩka 12. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 070
073603027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inooro FM ithaa ritagwo ria gucenia thogori na nie Ngeto Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki. Reke turike kuo tuigue rihana kwa matuko maingi ni tukoretwo tukigua ataramu matiganite makigeria kwaririria uhoro wigie uchumi uria wikarite thiini wa bururi, ona ithuĩ enyewe tukarika kuo na tukenda gukorwo tucerete icigo itiganite. Na riu uhoro uyu ni urathie ugikagirwo mukonde wa ati Akenya aingi ni maraigua marituheirwo, no ni muigana uriku wa Akenya uraigua rituheirwo uria guikarite ri kwi mundu uraigua murutire wa wira thiini wa bururi wa Kenya ta wi muhuthu. Muthenya wa muthi kuri ndumiriri erekereirio ni andu megwitwo Tifa aria makoretwo magika uthuthuria wa kwenda kumenya maundu uria matarie rita riri makiruthiriria uhoro wigie uchumi wa bururi wa Kenya. Na riu kahinda-ini gaka kuringana na uthuthuria uria wonanitie ni maraiga ati hakuhi gicunji kia 64 hari igana kia Akenya maraiga matire makome handu haceke toria mahana kahinda-ini gaka, na muno makiringithania na mwaka wa 2022. No gicunji gia 19 hari igana makaiga maundu magirite kwagirira, no kuri na gicunji kia 74 hari igana kia andu aria mareciria angikwa makinya maria makinyukitio gukinyiria riu megie bururi no horo wigie kurora utonga waguo nimo meguthie na mbere. Bururi uyu mwerekera uria woete ti mwerekera wa kugacira no ni mwerekera wa kura. Ni mathiete na mbere na kuorota maundu maria mangikorwo magicungiriria o kugia na mirugamo itari uguo, na hihi ino ni gutume tuike mbica njega ya kuonania uria utonga wa bururi uthiete na mbere na either gukura kana kwaga gukura. Ndumiriri iria irutagwo ikaiga bururi ni urathie wega kana ndurathie wega. Kuringana na Akenya aya maraiga uhoro wigie garama ya muturire iyo niyo ikariire andu na gicunji kinene muno iria icungiriirie thogora wa indo uthie iguru kana kugia na inflation toria tumiui. No horo wigie magoti makaiga matire makome na kahinda karitu ta kahinda-ini gaka uguo ga kuriha magoti. Ni kwina gicunji kia 23 kia andu maraiga ati ni mahatiriirio muno ni undu wa wagi wa mawira, ukiamukiruku na uchumi utaroneka tongiarahuka. Uguo ni ta kuga hari andu 10 Akenya 7 hari acio 10 ni marona muturire umarituheire na njira nene. Hihi niki kiratuma murugamo wao korwo tari uguo? Kindu kia mbere morotereirie ni kuona mati no hoti ringi wa kuhota kugura indo toria makoretwo makiura na hau kabere, o nginya irio cia kuria, mithiire, maguta, uhoro wigie mirihire ya nyumba. Maundu maya ni matumite makoma makihinya budget ciao o getha tu mahote gukorwo magitura. Uchumi wa Kenya mwaka-ini wa 2025 ni uratuika ni urakuri na gicunji kia 4.6 hari igana, undu uria andu aya maragweta matiguite karugari ka utongo ucio koragwo ukirwo. Ni manegenetio ni uhoro wigie urihi wa magoti na makaiga angikorwo he handu policy cia thirikari itaratwarana na murugamo wa Kenya haria mari na uria uchumi wikarite ni uhoro-ini wigie magoti, tondu hari igana gicunji kia 70 nio maraiga ati miturire yo ni gacirite ni undu wa murihire wa magoti uria makoretwo magitwarithio, no gicunji kia 74 hari igana makaiga marituheirio miturire muno. Uhoro wigie wagi wa mawira na biashara iria nini gukorwo ikiruta wira kuringana na uthuthuria maraiga ati andu ni makoretwo makihinyiririka muno ni kuona ati gutire na mieke irehingura na ngo ni biashara ikaruteka ciekururitie titoria guturite gukiri na wonjoria mukinyaniru. Riu kahinda-ini gaka makona maundu ni marathie manyihite. Ni kuratuika andu a private sector ni makoretwo thiini wa mieri 3 uguo makigeria kuona kana ni hari undu mangika mahote kwarahura murutire wa wira o nginyanagia kuongerera mathogora nigetha matikae gutuika ati andu aria mandikite mawira ni megukorwo makiinuka. Uhoro-ini wigie urimi tutiendaga kutiga tondu niguo munyiginyigi wa bururi. Ni kuratuika ona gukura kwaguo ni guthiete na mbere kunyihite tondu gutiramenyekana wega uhoro wigie riera rikaga gukorwo riria guka mahinda-ini maria riratanywo. Uhoro wa gutuika ni kuri na thogora wa iguru wa indo iria cihuthikaga kurima, dawa na mabataraitha, na riu ningi gukorwo andu mehokete tu o riria mbura iriura. Undu uyu tumite arimi maikare mari o hatika-ini, na riu ni hatika ngicungiriria nginya ngaragu no horo wigie hathara nene muno iria yonekaga thutha wa indo kugethwo na igacoka ikaga thoko. Kwina kihonia kinjira hihi kingikorwo gigiuka maundu maria tukoretwo tukiuga ri hihi no matuike kihonia kia mathina maria me bururi-ini kahinda-ini gaka?
Tifa no thuthuria wayo nĩ maronania gap nene muno ya kuonania ũtonga ũyũ tugaga nĩ ũkũrĩte thĩinĩ wa bũrũri na andũ arĩa maratũra bũrũri ũyũ o ta ũrĩa kũrerĩtwo thĩinĩ wa survey ĩngĩ ĩrĩa ĩratũmire bũrũri wa Kenya ũtirũke ha ũhoro wĩgiĩ gũtarĩrwo ũtonga wayo ũrĩa ũtariĩ tondũ nĩ ũratuĩka karugarĩ gaka gatirakinyĩra mũingĩ wa kawaida andũ acio makaga gũkorwo makĩringithania maũndũ macio marĩ merĩ na tondũ riboti no irathiĩ na mbere ikiumaga rĩ gũgwĩkwo atĩa nĩ makinya marĩkũ mangĩhũthĩka ma gũteithũra mwananchi magego-inĩ ma ũkĩamũkĩru nayo thirikari ĩtuĩke no irathiĩ na mbere ona kũrĩ o ũguo ĩkĩũnganagia magoti thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria icenio rĩa thũgũrĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki icenio rĩa thũgũrĩ tukĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Asante sana. Ũhoro ũcio wa mĩrimũ ya kuma nyamũ-inĩ ĩgoka kũrĩ andũ-inĩ rĩ nĩ harĩ mũndũ ũrauga twarie ũhoro wa mũrimũ wa mũrirũ. Mũrirũ nĩ anthrax. Atĩ harĩ kĩrĩa harĩ ũndũ ndwĩ ng'ombe nginya ya mũrirũ na ĩngĩthikwo nĩ ĩthikũkaga. Ũngĩaga kũmĩthika kũndũ kũraihu nĩ ĩthikũkaga. Haiya mũngĩaga kũmĩthika piũ na kũu thĩ biũ na mũmĩtũre nda mũmĩthike ĩtarĩ thĩnje hari ũndũ ĩimbaga ĩkaimba mũkamĩkora ĩrĩ on the surface mũthenya ũyũ ũngĩ rũgano ndĩ kwa hĩndĩ ĩngĩ rĩu narua nĩ rwakagonyeha aiya nĩguo serious ũndũ ũkwĩrwo hau nĩ andũ no mbere ya mbere ya tũkĩte ũhoro wa mũrirũ ndagĩtarĩ rĩ kũrĩa St Peter and andũ ambe ũgĩtũhe namba nĩgetha tũgĩtiriha mũndũ ũtakũnyita agĩtũrie kĩũria njokie ngatho na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Medical Center harĩa Rwaka gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderũ mũndũ namba itũ nĩ 0722 150 620 0722 150 629 tukorwo Facebook St Peter and Medical Center na nĩ ndĩronire ngĩhĩtũkĩra hau tarĩ handũ haraka no hau igũrũ St Peter nĩ ĩroneka wega mũno mũndũ arĩ hau Ndenderũ rĩ warora harĩa igũrũ mũndũ nĩ arona St Peter and yakĩtie wega mũno ũguo ti handũ atĩ mũndũ hangĩkĩriga tũrĩ o bara-inĩ mũndũ angĩko na kaũndũ no agĩgũcere ndũkĩheane namba nĩgetha rĩ ũtũhe ũhoro wa mũrirũ namba nĩ 0722 150 620 0722 150 620 anthrax mũrimũ especially ũkaga zona another no na rĩa tũkugaga mĩrimũ ĩno twĩta zoonotic rĩ nĩ makĩria ya magana actually ũngĩrora website ya World Health Organization rĩ nĩ makĩria ya magana merĩ no yongererekete na ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩongererekaga neno nĩ ĩmwe yayo neno nĩ njũru mũno tondũ nĩ very contagious anthrax mũrirũ nĩ mũrimũ ũkoragwo very contagious na mũno gwĩtigĩrwo atĩ no ũhũthĩrwo bioterrorism nĩ tigagĩrwo mũno na nĩ mũrimũ ũrũmagĩrĩrwo ũngĩonekana region ĩyo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahiũ mothe rĩ me isolated nĩguo matikae gũtuĩka tondũ no yũke through kaingĩ nĩ nyama-inĩ cia kana rĩngĩ iria kana rĩngĩ mostly indo icio kĩromenye rĩngĩ mũrimũ nĩ ũgũka through rĩngĩ iria-inĩ rĩrĩa riumire nyamũ-inĩ ĩyo nĩ ũgũka nyama-inĩ iria ciumire nyamũ-inĩ ĩyo mũno kaingĩ ndĩthiaga ngũkũ-inĩ mostly endete mammals na nĩ ũguo ũrauga nĩ ma nyamũ icio disposagwo if the best way nĩ kuga nĩ atĩa disposagwo na nĩ andũ moĩ ũrĩa mareka hĩndĩ ona kuga atĩ kwanja nĩ ũngĩmĩiga ũru nĩ ũndũ wa ũguo ĩrahũhita rĩ ngui nĩciagera hau na serious nĩ thikũragia nyamũ ya mũrirũ ĩthikũragia goko haha igũrũ mũkamĩthika mũthenya ũyũ ũngĩ ĩkaumĩra mũkamĩkorwo haha nja njũru mũno mũrirũ yatĩ ndagĩtarĩ ũguo gũtuĩkaga atĩ iria no rĩgũkũhe TB nĩguo TB rĩ kaingĩ tiguo kaingĩ ti mũno to TB rĩ nĩ mũrimũ ũrĩa kaingĩ ũthiaga through droplets so TB ĩkĩte ũguo na haha nĩho gwĩtuĩka confusing na confusion rĩ yukaga atĩ TB nĩ mũrimũ ũthiaga through njĩra ya rĩera mũndũ angĩkorora rĩngĩ droplets nĩ kũingĩra na ũru wayo nĩ atĩ mũndũ angĩkorora no ahe andũ ta mĩrimũ 30 mũrimũ okay ni spreadaga narua mũno TB yaingĩra njĩra-inĩ ya rĩera rĩ na ũkaga rĩera-inĩ through to nĩ endete oxygen mũno yathi mahũri-inĩ rĩ no ĩtũre hau
mwiri ni ukumiga kando agiko immunity ni njega ru umenya kuri TB methemba iri ni kuri TB iria ikayo pulmonary iria ikayo mahuri-ini neyo inginyitĩkana ithondekaga 6 months igathira TB ni kuri iria twita miliary TB kana extra pulmonary TB gutiri handu kuma mutwe nginya kiara gia kuru ti handu TB itangithie tiga igego-ini njuĩrĩ na rwara na so riu thie njĩra ĩngĩ TB is primarily on TB primarily ni gukorora okay interact na mundu winayo na enda mundu wina immunity yake ithi ni wandu amanyua njohi mundu ringi wina viral ta HIV na ndanyitikanite mundu wina cancer sukari uncontrolled mundu mukuru kana kanini TB endete acio tondu immunity yao still ni compromised riu githani gia na nuona uria mathaa matutengeria na niguo ciuria ire nyingi cia muthikiriria haha he mundu mwendero na tungitiga na thina muingi muno ndagitari andu mohagirwo ringiku ringire gatuga ni undu wa ugika ati muno guthukia riera muno he mundu ya oraine na thina kau ekuherwo ringiku ni okay thibitari yarakiria hena mundu ratukania ucio ni athie riri ni athie Saint Peter ta mwe namba ana namba ndagitari ucio ni okay namba ni 0722 150 620 0722 150 620 ucio ni okay Gobete kuligo. Rona ngono ya kinyeta ne kuria na gathina kamugiyete. Tuiruke. Kuino kana tukiinuka gari. Muthuri wina thina muno. Tondu ni ithe wa muiritu gwitwo Ann Kalote Njeri. Muiritu uyu ni wa miaka 42 na ni ari wathe wa meciria. Ni maigarire kwao na ndari aronekana o maziwa Kahawa West kwi muthenya wa 21st of May 2026 na baba wao ni arakiuria mundu ungi mukorwa na muonete muthuri ucio hatikaini nginya agakoma thibitari ni undu wa kwaga mwari acomokire kirite mubuto wa navy blue na jumper ya sky blue na iratu cia white mundu ungikorwa onete mundu tocio na ni mundu tumeciria mematukanu kidogo namba no uhure 0724 551 522 kana 0722 377 602. Asante sana, thank you muno na ndagitari ni undu wa gugitucerera ni twake na muno na twagea na ihinda Thursday no tugoka nigetha tugithi tugitirihaga tondu na mirimu no igithie na mbere no ithite na mbere kuingia nake muthikiriria tugagucokeria ngatho muno ati kuma hindi ria twambaniriirie riu ni ciehanda tha emwe ruri uratutiganiria twatwana nawe urege wega rathimwo muno Ngai atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Aya na ningetwa Bui wa Githogo mwana wa muthamaki. Have a good evening. Mogene motare Inoro FM. Haya weka kade Inoro Hawaii. Inoro Hawaii. President William Ruto ni akinyiririe tene nginyagia giceceni gia gutangikira arwaru a murimu wa Ebola giako county ya Laikipia. Ministry ya githomo yugite kalenda ya mathomo ndigucenjia ni undu wa mathukuru maria mahingitwo kurumirira migomo ya arutwo na tabarira-ini otaku tukumulika faini cia hau iria ruhonge rwa NTSA rwambikite weru. We also have information that there is massive ongoing construction at Laikipia Air Base. Gai ole kire giko giki gai damone ana moko-ine maku uturirie thini wa ritwa ria Jesu. Half term will be on 24th as earlier communicated. We are not changing the dates because of a few students who are trying to disrupt learning in our schools. From next week tukirudi tutaleta motions za chief officers na CS. Lazima waende nyumbani. When you know there is instant discipline, people are also bound to really not wish to misbehave on the road. Jeff Moga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM
mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. President William Ruto oro ringi ni ateteire waki wa giceceni gia kuiga keheri-ini na gutangikira raia bururi wa Amerika aria magomeirwo ni murimo wa Ebola na kiria gitanyitwo kana gikoretwo giakwo mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia. Akiaria mucini wa Pretoria bururi-ini wa Afrika muhuro, Ruto augite thirikari ya Amerika iheanite kigina gia ciringi bilioni 1.8 cia gukinyaniria waki wa giceceni kiu, akiagithia kiene aria makoretwo makiregana na waki wa giceceni kiu akiuga hamwe na uteithĩrĩria Amerika no kiriteithagia a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Ebola is a pandemic that is not confined to one place. And just for context, there has not been a single reported incident of Ebola in Kenya. Just for context. So the big debate is going on, but it is that is the correct position. Number two, the Ebola situation in Eastern DRC is a source of concern for any country, including Kenya, that is mindful of matters health of its citizens. And the responsible thing to do when there is reports of such high-level infectious outbreak in a region where we have thousands of citizens. No ikaria tauni ya Nanyuki ni mokireire Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Aden Duale ni undu wa ukinyiriria ati thirikari no iguthie na mbere na gwaka giceceni gia kuiga keheri-ini na gutangikira raia bururi wa Amerika aria magomeirwo ni murimo wa Ebola. Maugite ni mahitie minister ucio kuga ati thirikari ndibati kuoya mawoni ma muingi megie gwakwo gwa giceceni kiu, makiuga uge wa muingi niguo wa bata makiria hindi ria thirikari irakinyaniria matua mena ũritũ na maria marahutia miturire yao. Mwandĩkitũ Gĩthui wa Irimũ nĩwe waranĩirie nao. Hindi ya gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nanyuki, aikari gũkũ no mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao nĩ itua rĩa thirikari rĩgiĩ gwakwo gwa ceceni ya keheri-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Are willing and ready to defend our town by any means necessary. Merekeirie marakara mao kuri Minister Aden Duale ni kuoneka kwihura githuri ndereti-inĩ ino. Duale, tunakwambia umekula, sasa unatukapitia tu kwa viatu. Huko meza sasa umechimba, unaongea mambo ya kidogo. Sasa hata acha niache sasa hii story. Vimenimiza sasa. We want to ask the cabinet secretary, because this facility is for American citizens. It does not specify that they come from DRC. What about the Americans who get this disease in the United States? Will they be shipped to Nanyuki because they've said they do not want it there? Aikari maugite no nginya mawoni mao mathikiririo ni amu gwakwo gwa ceceni ino guku kuramahutia imwe kwa imwe. We also have information that there is massive ongoing construction at Laikipia Air Base, and we are in the process of filing a contempt of court application. However, we do not have evidence. In light of that, we do call upon the community and the society at large to furnish us with credible, tangible, videographic and photographic evidence. Ukiri uguo maugite mirurungano no iguthie na mbere ya guthinyiriria thirikari guteaniria waki uyu. I know Kenyans fear nothing, but Ebola is where we draw the line. We are not Wakanda. We shall be marching again on the 9th of June 2026, that is on Tuesday, tupatane pale Central Park. Reject Ebola, reject Ebola. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Na tugitigana na icio cia Ebola, a Kenya no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ kũrũmĩrĩra kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũrĩa mathogora ma indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics yonanĩtie wonjoria wa bũrũri nĩ ũhagũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.7 harĩ igana mweri-inĩ mũthiru wa ĩtano kuma gĩcunjĩ gĩa 5.6 harĩ igana mweri-inĩ wa ĩna mwaka ũyũ. Mwandĩkitũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ mweri mũhĩtũku, thogora wa indo itiganĩte nĩ ũrambatĩrire. Mbeca cia kũrĩha ngari nĩ cio fake kĩongereka na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, ũguo nayo nyama ya ng'ombe kĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana. Naguo thogora wa maguta ma kũruga marongereka na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana, na mũtu wa ngima gĩcunjĩ kĩa 1.4 harĩ igana.
thogora wa nyanya nĩguo ũrongererekire gĩcunjĩ kĩa 45.7 harĩ igana, nyeni irambatĩra gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana, ndithũrũ ĩragĩa goro na gĩcunjĩ kĩa 41.2 harĩ igana, na betũrũ gĩcunjĩ kĩa 22.7 harĩ igana. Nona ukirera uguo kwina indo thogora wacio uracokire thĩ, mũhiano thogora wa thitima nĩ ũragwirire gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 3.4 na 5 harĩ igana. Thogora wa cukari ũragwo na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana, naguo mũcere ũragwo na gĩcunjĩ kĩa 1.1 harĩ igana. Nona ukirera uguo andũ arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro, mugite gũtirĩ kĩndũ monete kĩgwĩte thogora. Andũ angĩ maugite ungumania na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ nĩ maabitha a thirikari nĩguo kũracũngĩra mũtũrĩre kũritũha bũrũri-inĩ. Hii mboga penye tunatoa tulikuwa tunauziwa kilo na 20, saa hii tunauziwa kilo 50. Kwa hivyo maisha Kenya imekuwa ngumu sana. Kenya imekuwa sasa ni ya matajiri peke yake. Wangelichua mwenye angetaka kuchaguliwa Kenya hii akue preso ni mwenye ataweza kusukisa bei ya vitu nafuatilia. Rĩu nĩ moritie thirikari gũtacũkia makinya ma kũng'ethanĩra na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Corruption inatake wakati, inatake advantage. Viongozi wetu wanaichukua kupandisha vitu. Sasa hii corruption, mtu anajitakia kushipisha tumbo yake mwenyewe kuliko other people. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Stephen Ndegwa augĩte makinya ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre kũrabatara thirikari yerutĩra na ngoro imwe nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Mapato yanakatwa kwa wingi kwa sababu ya zile deductions ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo mwajiriwa, kwa kuwa yeye ndiye anayemlipa mwajiriwa, kumaanisha kwamba pia naye kipato chake kimedidimia, wote wamebanwa. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Thirikari yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa kwanĩrĩra kũhingwo kwa mathukuru tene ona thengia ciĩko iria ciumĩrĩtie cia arutwo kũgoma mathukuru-inĩ mamwe gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arutwo thukuru-inĩ wa Kenya High gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok augĩte kalenda ya mathomo ndĩgũcenjia, noguo mathukuru makahingwo nĩ ũndũ wa rũtha rũnini tarĩki 24 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 6 tũrĩa kwabangĩtwo. Akiuga thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandũku ya kũng'ethanĩra na mĩgomo mathukuru-inĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok ateterithĩtie no nginya mathomo megũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ rĩrĩa arutwo magakorwo magĩthiĩ rũtha rũkuhĩ kana mid-term. The school calendar remains unchanged and we are not going to change the school calendar. Half term will be on 24th as earlier communicated. We are not changing the dates because of a few students who are trying to disrupt learning in our school. Kuringana na Bitok, thukuru 80 tu harĩ thukuru 9,500 cia thekondarĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩcio ciandĩkithĩtie wagagu na arutwo makainũka mĩciĩ-inĩ yao. Right now we have about 80 schools who have gone on unrest against 9,500 schools. So 99.2% of our learning is going on. So not because of 0.8% we will interrupt. Oho Bitok augĩte thirikari nĩ yongereire maabitha angĩ 400 nĩguo gũthũrima na gũtigĩrĩra mathukuru mothe nĩ maigithĩtie ikĩro njega cia ũgitĩri wa arutwo. Oho arutani anene nĩ mathĩtwo kwamba kũrũgamia igeranio cia tamu ĩno, harĩa Bitok augĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũnyihĩria arutwo meciria maingĩ na gũcokereria ũhoreri mathukuru-inĩ. If exam is what is bringing tension in the school, we are advising the principals to consider rescheduling some of those continuous assessments that bring tension in schools. We are not actually giving an umbrella decision, but we are saying these examinations which are being done in schools, joint mocks and so on, is one source of the tensions. Ihinda-inĩ rĩu arũgamĩrĩri anene a mathukuru, arutani oro ũndũ ũmwe na aciari na anyiti itemi angĩ a gĩthomo nĩ morĩtio gũthikagĩrĩria arutwo na kũrũmbũiya mabataro mao nĩguo kũrigĩrĩria ngucanio na gũcinwo kwa mathukuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aciari, arutani hamwe na atongoria a kĩndini nĩ morĩtio manyitanĩre na harĩ kũhe arutwo mwerekera hĩndĩ ĩrĩa maragerera moritũ mĩtũrĩre-inĩ yao, na atongoria thirikari-inĩ hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte mbeũ njĩthĩ kana arutwo nĩ marabatara kũheo rĩera rĩega rĩa kũhota gũtarĩria moritũ marĩa maragerera. Tore Sam Njuguna aratarĩria.
arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũreri oro ũndũ ũmwe na mĩtugo ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a kĩũteti hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa ũnyitani gatagatĩ-inĩ ka honge ici ciothe na nĩguo gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtugo na mĩgendere ya arutwo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte namba nene ya arutwo nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria oro ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ ma ũreri, na ũguo akiuga harĩ bata wa honge cia kĩndini, mathukuru oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na nĩguo gũkorwo makĩonereria rũciaro rũrũ gacĩra. So we need to work on the spiritual aspect of our young people and the adults and the children to prevent occurrences like what we have seen, because the indications so far are pointing to children who had problems. Mutaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi onake agĩtarĩria arutani hamwe na aciari nĩ mabatie kũrutithania wĩra kwa hakuhĩ na nĩguo gũtigĩrĩra mĩgendere ya arutwo nĩ yakorwo ĩkĩgacĩrithio. Ciari nĩwe mwarimũ wa mbere. Mwana kanoka thukuru ũbatie gũkorwo warĩirie mwana waku ũkamũhe mĩtugo mĩega, na ke thukuru oka kaheagwo guidance ĩrĩa yagĩrĩire na kaheagwo counseling ĩrĩa ĩmũkoniĩ. Mwena-inĩ wa wataaramu wa maũndũ megiĩ mĩrimũ ya kĩmeciria magĩtĩtĩrithia bata wa motungata ma ũtari mathukuru-inĩ gũkorwo makĩheo kũrĩ arutwo oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo rĩera rĩega rĩa kwĩitũrũra. Kuelewa venye mtoto wako na wewe mnaendelesha maisha pamoja. Mwalimu naye ako na jukumu yake ya kulea mtoto hii pamoja, juu mwalimu ndiye ako na masaa mingi na mtoto. Ndiona kũrĩ ũguo atongoria athure gũkũ bũrũri-inĩ mathingatĩte a Kenya othe gũkorwo marĩ mũhiano ũngĩrũmĩrĩrwo nĩ arutwo bũrũri-inĩ, makiuga namba nene ya arutwo makoragwo makĩrũmĩrĩra na gwĩka marĩa marona magĩkwo nĩ aciari ao. Susan Kihika nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru. Sasa mkichoma na mpige makofi, watoto wenyu wanaona hawataenda kuchoma shule, si watachoma? Watoto wanaona zenye tunafanya kama wazazi na wanarudia, wanaenda wanafanya pale. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩrĩ mathukuru maingĩ ma secondary mathiĩte na mbere na kũhingwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩgomo na ithagathago cia arutwo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte ihinda nĩ ikinyu bũrũri wĩcũranie maũndũ matagĩrĩire marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, amu maya gũkorwo nĩmo marakorwo marĩ kĩonereria kũrĩ arutwo arĩa makoretwo makĩgomana. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Ndĩndĩ ningĩ no rĩtie thirikari ĩhe woni wa mũingĩ gĩtĩo, amu a Kenya nĩ monanĩtie kũregana na gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ amu na gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Thukuru nyingĩ cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kũhingwo kumana na mũgomo, gũcinwo hamwe na ithagathago cia arutwo. I challenge all of us, students, leaders, even teachers, tukue watu wa kusikizana, not just talking but also listening. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte ihinda nĩ ikinyu ta bũrũri gwĩcũrania kana maũndũ matagĩrĩire marĩa Kenya makoretwo magĩka kana nĩmo marakorwo marĩ kĩonereria kĩũru kũrĩ arutwo. I challenge all of us as a Republic of Kenya. It is time we recalibrate our national values. Whatever we are seeing in our schools is communicating something about the values that we have as Kenyans. And right from school, it is important to avoid the kind of things that are happening. Even as we do remedial measures to curb them, it is time now to know that we need one overarching values as a country. Oroho Ndĩndĩ nĩ orĩtie thirikari kũhe gĩtĩo na gũthikĩrĩria mawoni ma Kenya arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na gwakwo gwa ceceni ya gũtangĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola a raiya a Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. So we are telling the government, you are not leading air, you are not leading Americans, you are not leading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya. Ciĩgiĩ thogora wa maguta atarĩirie nĩ arĩkĩtie kũheana mawoni make kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge na mendekithia make mangĩtĩkĩrĩka thogora wa maguta no ũikũrũke. Imeenda kamati zile zinahitajika kuleta bei ya mafuta chini. It is now time tusahau hii siasa duni. Kwanza tuangalie wananchi ambao tunasimamia bunge wanasema nini, na wananchi wanasema tufanye jukumu ya kuleta bei ya mafuta chini. So mimi nawauliza ile kamati ya
finance. Ile mambo nilileta bunge kwa kamati na igoja ikuje bunge, na musitikie kupigiwa simu muambiwe hiyo mambo yangu at you drop them, kwa sababu it's either you hear us as the representatives or Kenyans will speak to you directly. Aritie maya hindi ya kigomano kirehete arutwo a form 3 na form 4 thukuru cia Ndĩcambũ kaunti-inĩ ya Kahuro niguo mataririo kothi iria mundu angithoma thutha wa kuma secondary. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rwambĩrĩirie kũrutithia wĩra watho wa faini cia hau barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na tore Francis Madi aratarĩria matereba arĩa marĩnyitĩkanaga na mahĩtia rĩu matirĩkagio ngono na kana gũtwarwo igoti-inĩ ĩndĩ marĩhũragwo faini hau. Thutha wa faini cia hau gukorwo cirugamitio kwa ihinda nĩ igoti, rĩu rũhonge rwa kũramata ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA nĩ rũthingatĩte mendekithia ma igoti na gũcokereria kũrutithia wĩra watho ũyũ wa faini cia hau barabara-inĩ. Ũyũ nĩ Nation Kondi wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA. The moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low. Bringing certainty and deterrence to that process actually makes people behave. Matereba arĩa marĩnyitĩkanaga na mahĩtia ta gũtwarithia ngari na thibidi ya igũrũ kana gũtwarithĩria ngari njĩra-inĩ cia thĩ kana kwaga kuoha mĩcibi matirĩkagio ngono hau kana gũkinya igoti-inĩ, ĩndĩ kũringana na watho ũyũ matereba aya marĩa mokagĩra ndũmĩrĩri nini thimũ-inĩ ciao makĩmenyithio igũrũ rĩgiĩ mahĩtia mao na kũhũrwo faini cia hau. Ũyũ nĩ minista wũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Davis Chirchir. And so that we do not also overload our courts with petty crimes, but when you know there is instant discipline, people are also bound to really not wish to misbehave on the road. Matereba aya marĩhithũkagio nĩ maabitha a trafiki arĩa marĩ bigiceni-inĩ barabara-inĩ kana mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria oro hamwe na kamera cia thiri iria ikoragwo barabara-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa matereba aya kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mahĩtia mao marĩkoragwo na maũndũ merĩ ma gwĩka. Wa mbere arĩ kũrĩha marĩhi ma faini kũhĩtũkĩra thimũ ciao, na wa kerĩ arĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na faini cia hau. Kũhũthĩrĩria kũrĩha faini kũrĩcũngagĩrĩria faini gũthiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũrĩcũngagĩrĩria makinya mahiũ ma kĩwatho oro hamwe na kwaga ũtungata ta wa kwerũhia license. So we charge the vehicle owner will produce the driver because we believe no one can drive your vehicle without your consent. Mamwe ma mahĩtia marĩa manini marĩ na faini cia gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 10,000 nĩ gũtwarithia ngari ũkĩrũkĩtie thibidi ya kawaida na kilomita 6 nginya kilomita 10, kũrĩa matereba marĩhũragwo faini ya ciringi 3,000, wakĩrũkia na gatagatĩ ga kilomita 10 na kilomita 15 ũkahũrwo faini ya ciringi 6,000, na wakĩrũkia thibidi na gatagatĩ ga kilomita 16 nginya kilomita 20 ũkahũrwo faini ya ciringi 10,000. All the cameras that we are putting, we are making sure that it is accompanied by the right speed signs that is showing very clearly that this section of the road you are supposed to have this kind of speed. Gũtwarithia ngari hatarĩ license, ndereba arĩhũragwo faini ya ciringi 7,000, kwaga kuoha mũcibi ciringi 500, kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara faini ya ciringi 5,000, na watwarithia nduthi kwaga ngũbia cia ũgitĩri kana helmet makahũrwo faini ya ciringi 1,000. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro kimurutio tugĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga. Thutha wa katiba ka mwaka wa 2010 nĩ kwagĩire na thirikari cia matũra hamwe na thirikari nene kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkiuga rĩmwe nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩka na rĩngĩ ũkaga gũteithĩka. Ndĩrenda kuga na kwĩra Kenyans gũtirĩ handũ tũteithĩtio nĩ devolution, tondũ devolution ona kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte handũ ha gũkorwo Kenyans magĩteithĩka kana mwananchi ũcio twĩtaga Wanjikũ twadivovire kĩndũ gĩtwo aici makiuma harĩa marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo thirikari ya national multiply thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo kaunti ciothe 47. Gĩthomo tiga gĩthomo kĩa nasarĩ nĩ gĩakorogĩtio kũrĩ thirikari nene, gũkũ naguo ũgima wa mwĩrĩ ũgĩkorwo ũgĩtwarwo kũrĩ thirikari cia matũra, nacio barabara ũgĩtigwo kwĩna barabara cia thirikari nene
bamwe na barabara cia thirikari cia matura ara magwatirira iteni ici cia devolution asunongano mangimenya uboro wa changes no twacothia guku to the ground level gutina changes ira twika realized rwa monde twitona gotatho tondu ngikirora maundu mekurukire gukundi kidogo ugakora ciana irabota gwakirwo ECD classes barabara ni irabota gukorwo ithondeketwe imwe njega ni ndondeke wega ni mekurukirie banini no ti ugumu no riboti ndete ukimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu a ruriri rwa Agikuyu ni mathiete na mbere kuhinyiririo kunyita President William Ruto mbaru hindi ya githurano kinene giukite niguo athie na mbere kumarutira wira ni ritana ria rikitie gwikio ni atongoria amwe a kaunti ya Uasin Gishu matongoretio ni minista wa githomo thirikari-ini ya kaunti ino Lucy Ng'endo uria urauga ati ndugukorwo uri undu mwega ari andu a ruriri rwa Agikuyu aria maikaraga kaunti-ini ino kuya murugamo ngurani na aikari angi a kaunti ino. Sasa raundi hii ni sisi tuwaelekeze kwa njia tondu ariri maundu maitu mothe meguku ciana cito cirathomera guku nikitore tinda tukionania na kura cito citingeigania debe imwe. Oro hindi iyo atongoria aya ni mathiete na mbere kuhinyiriria aikari a kaunti ino kuhimbiria thayu na mathie na mbere guikarania na urumwe. Sisi yote tunataka amani. Mimi nataka usahau ukabila kabisa, na tungependa hata wakati tunafanya siasa iwe ni siasa ya amani. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Riri tauni ya Nanyuki ing'etheirwo ni gwakwo gwa ceceni ya keheri-ini ya arwaru a murimu wa Ebola. Onjoria nini nao ni makaite kumana na marehi ma iguru ma nyumba cia biacara makiuga ni mararitohia wonjoria ni amu gicunji kinene gia faida yao kithiaga kurihira nyumba o ati aingi ao mahingaga biacara ihinda inini tu kuma mahingura ni kwaga umithio. Marehi ma nyumba mari iguru muno Nanyuki na ni tungiahoya landlords tumorie na gitio kono manyihanyihie matige kuingata investors tondu nginya muhuri wa biacara munini wa kuma ngirigana rimwe ndarahota guthii na mbere ni undu wa kuriha nyumba goro irathie thutha wa mieri 6 kaigua ni ahingire nyumba no korwo no mathondeke thogora wa ahuria biacara nginya ya nini akuma ngirigana rimwe 200 no mahote kuruta biacara na Nanyuki, lakini ile rent ambayo inatozwa pale sio rent ambayo vijana wanawezana nayo. Deto Kimurutio de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Nitugure kaunti ya Nyandarua. Atongoria na muno ateti gicwini kia ubunge kia Olkalau kaunti ya Nyandarua ni moritio na kuhinyiririo gwithemo uteti muru wa muku na rumena na ugicungirira wagagu wa thayu ihinda-ini riri gicigo giki kia ubunge kierekeire githurano-ini kinini mweri ukite. Tukiweka maombi mbele atatusikia, atalainisha mambo ya kila kitu itakuwa sawa. Kampeni cia kwage fujo na nigetha murehithie thayu. Marari ihinda-ini uteti gicigo-ini giki kia ubunge kia Olkalau uthiete na mbere kuhiuhia ciande. Nie ta mami wanyu mwega renda kampeni ya thayu ni tondu mweri 17 wa Julai tugatigwo turi andu a Nyandarua na andu a Olkalau. Deto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua jitagu Patrice Simbili. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa Deto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa Deto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Tutaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ faini cia hau kana watho wa faini cia hau ũrĩa rũhonge wa NTSA National Transport and Safety Authority rwambĩkĩte werũ. Ririkana mawatho maya nĩ mambĩtie kũrugũrio hau kabere ĩndĩ gũkĩhandwo cira igoti-inĩ wa gũtetia maũndũ matiganĩte marĩa gwatuĩka matiratwarana na watho
gwatuika utie na signage cia kuonania kuria bati guthi na feed iganona na gwiciria hihi NTSA iragicokera gifix maundu macio ngeciria nikio irakihoti guthi na mbere na ukiruguria riu mawatho maya ma kuhuraga matereba fine cia hau na kira bati kumenya uri ta mutwarithia wa ngari kana mutwarithia wa nduthi ni ati ni uri tumagirwo kimenyithia thimu-ini yaku kugera SMS kana email ni kuma kura kwa NTSA ana korwo ti uguo abitha wa borithi akunyita unite mawatho ma barabara we niwe uri kuheaga notithi kana kuhe karatathi kandikitwo mahitia maria wagarara okorwo ti uguo kaharatathi kau no akamandirerie ngari-ini yaku akwire wagarara watho na nona noguo ubati kuruta fine ena haya ugetia hihi kana tuge hihi maabitha aria marahura patrol acio nio mareruta wira ucio wa traffic nona maabitha nduthi mathia guko barabara-ini kuria marugama roundabout ni makirora uhoro wa matawa na renge mako barabara-ini acio nio mareruta wira ucio wa kumenyithia no na watho uguo ni bati kuriha fine ya mbeca cigana ona mauto ugatumirwo SMS direct kana makunengera iratathi riandikitwo mahitia maria weka okorwo ti uguo nduri tumagirwo SMS kana email kuma kuri kamera iria cihanditwo barabara-ini itiganite guko bururi-ini ni tondu barabara kamera icio ni ithondeketwo undu ati ni irahota guthoma your smart plate number cia ngari igathoma ikamenya ngari yo ni yang'ania ni KK ni yang'ania marito make ni mana namba yake ya thimu nina na email yake nina watumirwo email-ini kana SMS-ini uri bati gwika ni atia hindi ria watumirwo SMS yo kana email kana ona wang'etherwo ni abitha wa borithi na akwira ni weka mahitia mana ni either witikire na urihe fine iyo okorwo ti uguo thi utetie itua riu mbere ya igoti na wina wiyathio na wagwetia uira wa kuonania ati wa kuonania we ugika ihitia riu na njira ya kuonania abitha uri uguthitangite njira ya kuonania mbica cia video kana mbica still haya ariona kaundu kangi riu magoti maria kana magoti maria mari mafaini iria irihuragwo hau ti magoti ni fine iria urihuragwo hau uri ta motorist kana mutwarithia wa ngari wi ngari ya mundu kibe kana ngari cia matatu ni gatagati ga ciringi 500 na ciringi 10,000 na mahitia macio mahana atia angikorwo uratwarithia ngari ugakiria gikire gia thibidi kiria gikiritwo ungikorwo wiritwo thi na kilomita section fulani ya barabara wiritwo guthie utwarithia ngari na kilomita na ihenya ria kilomita 80 kana igana ria 10 ta highway ura ikoragwo uhitio kirie 80 kana igana ria 10 na gatagati ga kilomita 6 na kilomita 10 tuge korwo wiritwo ni 80 km per hour unyitikane utwarithitie na 86 kana 90 km per hour ukaringwo fine ya hau ya ciringi 3,000 angikorwo wakiria speed kana gikiro gia speed na gatagati ga kilomita 11 na kilomita 15 uriringagwo fine ya hau ya ciringi 3,000 agikorwo wakiria na gatagati ga kilomita 10 speed ya kilomita 16 na kilomita 20 per hour ukaringwo ciringi 10,000 fine ya hau kuni gukiria speed kuringana na uria sign kana imenyithia cia barabara ciandikitwo nona barabara muno makiri ugithi ku approach handu hena bumps no irago ubati guthi na speed ya kilomita 40 km per hour kana 50 km per hour ukamba ugekirwo turambo strips wacoka ugekirwo ka bump handu hena zebra crossing kana pedestrian crossing yuko wandikirwo hena speed limit ubatie u slow down na ona u stop agikorwo hari na andu marahituka ungikorwo ndugu stop ndukurugamira andu aria mafati gukorwo magikirira pedestrian crossing ta highways teno ya Thika super highway ni hari ikiriro nyingi hari ya Crayworks ni hari gikiriro hari ya Kihunguro ni hari gikiriro hari ya Toro ni hari gikiriro angikorwo ndukurugamira andu acio makorwo makihituka onawe ni unete mawatho ma barabara na ni ukuhurwo fine angikorwo muno makiria na kathina gaka ekuhutia muno andu a matatu ungikorwo ukihuthira pedestrian walkways kana pavement nona matatu igerete kure pavement ine yo bara pete ikauma main road igerete kure pavement ine uguo tene kurira jamu we nawe mundu wa matatu anyiteka noguo
ureringagwo fine ya hau ya ciringi 5,000 kana uraringwo ciringi 5,000 fine. Unginyitikana utohete mucibi safety belt we mutwarithia wa ngari, fine ya hau ni ciringi 500. Ongikorwo uiguaga mucibi woha ni ukuhihinyaga nda kana ni uguthinagia, mundu wa maitu kuaga 500 mondo ni tondu ni urikirutaga mahinda kwa mahinda. Ungirugamio ni abithaa wa borithi wae kurugama kana ukore handu tawa wakitie mutune wa traffic ukiohitukite, uguo ni kuga ni wanyarara traffic signs kana waga gutia na gwathikira traffic signs, we nawe uriringagwo fine ya hau ya ciringi 3,000. We nawe mutwarithia wa nduthi kana mutwarithia wa bodaboda wakorwo tari na helmet unyitwo ni abithaa wa borithi ora wi bara wa nduthi kana o haria aricemania nawe, hau ni ngiri hau ukariha ngiri na murariha na tibe cia kuriha cash, ici ni mbeca cia kuriha na thimu. Uguo ni wakorwo ina kanyamu M-Pesa-ini aikorwo ni uri kamenyero gakunaga mawatho ma barabara. Riu disadvantage ya maundu maya ni hihi maabithaa a borithi maya kuhuthira kaundu gaka ta cash cow makorwo ru ni mona handu marikamaga wahota kuigirirwo kigenyo kana niona ndireciria na mawoni makwa na mane mawoni makwa gubati gucokwo o magoti-ini oro ringi niki tondu uhoro wa signage ni tondu ni huthagira Thika Road muno, dionete signage icio cinjaga na signage ile cibati gwikirwo kundu nyamu urona wi mita 100 handu haraihu na nyamu itaraminjukirwo ni mai magiko ma barabara ikathikwo na nduramenya irauga atia. Kindu kingi mwakira wa barabara citu guku bururi-ini gutire hindi gukaga jamu, uguo no nginya urikora ngari-ini cia overlap ni ciagera pavement-ini tondu nacio hindi cia koma jamu-ini economy no guthukia rathuka ni tondu no maguta iracina, andu maguthia mawira matina kinya. Oguo bururi wa Kenya mawatho ta marabati gukorwo makirutithio wira agikorwo ni tuhota gwaka infrastructure njega cia mabarabara ta kundu ta America kana Ngeretha. Oguo no ha ukona challenges nyingi na tukiona hihi kana kuri andu magwicira guthi go challenge ndeto tutirauga ni wega andu kuna mawatho ma barabara, no sometimes wikoraga jamu inyitanire nginya na ambulance ndingiona ha kugera ni uria ngari ni uria bara citu ciakitwo guku bururi-ini. Haya na ndio woguo ndenda kwamba kwaraniria na atwarithia a ngari muno makiria ngari cia andu kiumbe na ngari cia muingi. Hihi wahota gukorwo wi mundu wa taxi, iyo ni ngari yaku kiumbe kana ni kwandikwo wandikitwo, na kana ni ngari yaku yo uthia na wira na ugacoka, kana mundu wa matatu. Twambe tuigue uria hihi yo maoni mao mahana atia na Sam Njuguna niwe wina athuri acio, nigetha thutha ucio twarikanie nao ri thome maoni maigana ona maku kana mendekithia maigana ona, tucoke tuharuke nginya kuria Moro tunyitane na Kim Joe nake aturehere muingi wa mona ucio tuigue hihi marauga atia. Ihinda riri niyo riega ria gukinyaniria mawatho ta macio kana tuna infrastructure njiganu na framework njiganu cia kiwatho gukorwo mawatho maya makiruta wira. Na hihi ri tondu ngumania guku bururi-ini ni waremire kuhurika pio ri na David Ndei uria wari mutari wa President William Ruto maundu-ini megi economy aturirie thiini wa manifesto yao ya Kenya Kwanza matire handu maugite ati ni makahurana na ungumania. Jumuthuria gagatuonia horo. Sam Njuguna turehere athuri acio tuigue hihi o mari ta huthiri a barabara na atwarithia a ngari marona atia hihi mawatho maya ni mekuhotana namo kana marikaraga na kiondo muhuko o magikara magituma ni tondu wa situation ile cimakoraga no nginya maikore makiagarara atumatho tunini twa traffic. Karibu sana Sam. Hwaini mwega. Jeff Muga wa Waithera ni mutongo wa atariria thiini wa ikireka riri ria tabarira ya utauku hwaini uyu gukorwo gikiaraniria na anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ukui ene ngari cia ukui wa muingi oro ndumwe na aria magikiri na ngari kiumbe. Tugithi na mbere na gukimurika iguru rigie ruhonge rwa uthaitiri na umenyeri barabara-ini NTSA gukorwo rugikiambikite mutaratara wa gukihuraga faini aria magikinyitikana na mahitia mawagarari wa mawatho ma barabara. Hwaini ndikiri na muthuri Mwangi wa Hira rino gukiuma ruhonge-ini rwa ukui wa ngari cia muingi cia Ford Travelers. Oro ndina muthuriti Jimmy wa Kiruhi nake hagikoragwo akiri umwe wa nyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ukui. Karibuni sana guku wa ceceni Inooro FM na tukiambiriria ndereti itu hwaini uyu ri hihi moni manyu ni mariku iguru rigie thirikari kuhitukira ruhonge rwa uthaitiri na umenyeri barabara-ini NTSA wikorwo rugikiambikite mutaratara wa gukihuraga faini hau aria magikinyitikana na
mahĩtia mawagarari wa mawatho ma barabara. Tũgĩkĩambĩrĩria nawe mũthuri ti Mwangi wa Hira rĩ tũcoke tũthiĩ kũrĩ Jimmy wa Kĩrũhĩ. Faini cia hau tũtingiuga nĩ njũru cingĩkorwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. NTSA nĩ ĩragĩũkire na decision njega no mamenyerere itigahũthĩrwo ũndũ tondũ ground ũrĩa hana tio meciragia o nĩ magũthondeka mone tarĩ njega no barabara-inĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Kwenda kuga nĩ mekaga wega tondũ nĩ wega mũno makĩanjĩrĩria ũndũ maka make sure ũndũ ũcio nĩ wanjĩrĩria na nĩ warĩka wega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mĩtoka aya niĩ ndutaga wĩra na wĩra wa ũkui thĩinĩ wa Nairobi na niĩ nĩ njũĩ atĩ andũ a rũhonge rwa NTSA nĩ wanjĩtie ũndũ warĩ mwega mũno. Ngari ici igĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo speed governor na nyamũ ĩyo yekĩrirwo kĩndũ digital atĩ nĩ gwĩkĩrwo kĩbo ĩkĩrwo kompiuta-inĩ ngari ĩyo yoneke ĩrathiĩ na thibindi ĩrĩkũ. Ũhoro mararehire wa kuga nĩ marĩhũraga instant fines. Niĩ ngwenda kuga atĩ ĩyo yothe nĩ corruption ĩraingĩra barabara. Hihi nĩ mũrona ta ikinya rĩrĩ rĩa mũndũ kũhũragwo faini hau agĩkorwo agĩkĩnyitĩkana agararĩte mawatho ma ũkui barabara-inĩ nĩ ũrona ta rĩgũkorwo rĩkĩnyihia mĩtino oro ũndũ ũmwe na ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro. Faini cia hau nĩ njega tondũ nĩ igũteithia ona ene matatũ tondũ hĩndĩ ndereba anyitwo atwarwo igoti-inĩ ngari nĩ gũkomaga ndereba igathiĩ igoti-inĩ na acoke. No faini cia hau nĩ ikũnyihia mathaa ona nĩ igũthondeka maũndũ maingĩ mũno. Koguo no tũhoe thirikari yenderee na faini icio na harĩa matikariganĩrwo atĩ faini cikorwo ci reasonable. Korwo nĩ marenda kũmenya kana korwo nĩ marenda kũnyita ngari ĩkĩrĩtie thibindi ngari ici cikorwo na gadget ya speed governor nĩ magĩthiĩ hau magekĩra magathima. No rĩu ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kamera mekĩrĩte ndereba ciothe nĩ ciramenya handũ hothe hena kamera. Ũguo ndereba arĩkuhagĩrĩria handũ agathiĩ na thibindi nini no warĩkia kũhĩtũka ũguo ngari akarangĩrĩria ũguo gũthiĩ na thibindi ĩrĩa kwenda. Tũkoretwo twĩ barabara-inĩ ici na tũĩ matatũ nĩ citũrĩte ciĩho na gũcitũragia speed governor nyingĩ nĩ ciarutirwo ngari ĩyo nĩgetha ĩteng'ere. Rĩu korwo nĩ meke wega mũno ngari ici tondũ nĩ cikorwo na speed governor nĩ marũgamagie ngari makaharũkia kĩbo makarora kompiuta-inĩ makarora ngari ĩno nĩ thiaga ĩgakĩria thibindi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkĩria korwo nĩ ya 50 akorwo nĩ ya 80 haha nĩho yuma nĩ yakĩria thibindi. Hihi mũtirona ta kwambĩkwo kwa mũtaratara ũyũ rĩ ta gũgũcũngĩrĩria gũkorwo na ciĩko cia ngukumio mũno makĩria mabarabara-inĩ orona kana matereba gũkorwo magĩkĩhahithio hihi nĩ maabitha a traffic iria makĩrĩ barabara-inĩ. Borithi nĩ ciingĩhire mũno barabara nĩ ũthitangagĩrwo kĩndũ we ũtangĩhota kuga nĩ ũgũreka kana nĩ ũgwĩtĩkĩra tondũ rĩrĩa wera kũgũrũ we nĩ ona kũgũrũ gũkũ gwaku ti gũthiru na nĩ agũpruvĩra atĩ nĩ gũthiru endaga gũkũherithia agũtware thĩinĩ mũganjie gũcira nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũrĩa o kũgũrũ cira ũrĩa mamenya nĩ gwathiĩ mwaka mũgima ũtarĩ watuirwo. Ũguo angĩkorwo nĩ mekwenda gũtuĩra andũ na mana kĩhoto kĩndũ gĩtagwo instant fines nĩ mandiru nayo angĩkorwo gadget iria cia speed governor nĩ ciraruta wĩra makamonetaga ngari nayo. Faini cingĩgũithio atĩ ndereba akona handũ ha kũhaka mũthigari kabathi igoti-inĩ no ĩkorwo ĩ njega no ĩgĩkorwo atĩ faini cigũrũ ndereba arĩ ona akabahe mũthigari mbeca ndagatwara igoti-inĩ. Hihi inyuĩ mũrĩ ta nyitĩte thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ orona kana ngari cia andũ kĩũmbe rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ rũhonge rwa NTSA rũngĩigithia gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ wa gũkĩhũra faini ũgũgĩkorwo ũrĩ wa ũma na waragania? Angĩkorwo NTSA na magoti nĩ maretire ene ngari mete conductors na drivers seminar andũ marie me kĩndũ kĩmwe nĩ ngĩagĩra no gũthiĩ magathondeka na kũu makarĩkia maũndũ makarehera andũ handũ hatiroka wega na corruption ĩrehagwo nĩ andũ othe mwena na mwena ũyũ mwena wa ndereba na mwena wa mũthigari. Koguo korwo nĩ marathire mete mũthigari mete ene matatũ mete conductors mete drivers nyamũ ĩno ĩngĩruta wĩra wega mũno na nĩ kũngĩagĩra. No Kenya nĩ tũĩ corruption nginya andũ mahakagwo mbere ya andũ na matiĩtigagĩra mũthigari ndatigagĩra akĩhakwo nĩ conductor ndetigagĩra akĩhaka mũthigari tondũ Kenya corruption yatuĩkire nĩ kawaida. Ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara nĩmo maki ngari barabara wega tondũ kaingĩ kũngĩhĩtia kure na barabara ti make ndereba ndaramenya akinyangĩire ha ngari kũu nĩkuo cihũranagĩra. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩa nyũkũ gwa ceceni Inooro FM hwaĩ-inĩ ũyũ. Jeff Mũngo wa Ithira no agĩkĩigua mawoni kuma kũrĩ athuri acio na arĩa nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ene ngari kĩũmbe. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake rwa studio na andũ na Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Ngatho mũno Sam Njũgũna mũrĩ na athuri acio Mwangi wa Hira nĩ macira wega na ũguo marauga mawatho maya mangĩtĩkĩra gũthingatithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtikagĩa na ungumania na ngwĩci nĩ nguongereire ũhoro wa infrastructure road infrastructure barabara ithondekwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matereba matige gũtuĩka tempted gũtuĩka atĩ nĩ mekũhũthĩra pedestrian walkways kana nĩcio ciĩtagwo pavements. Hihi mawatho macio no mateithie na njĩra nene. Ndenda na ihenya gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa Moro
kuri Kim Jo. Mawatho macio nĩ mega nĩguo kũnyihia ikuũ na ũici wa nduthi na ngari barabara-inĩ citũ. Ũcio nĩ Mwangangi Musili. Kanyoro wa Timbro no haya nĩ mũndũ ũrakarĩte haha auga atĩ nĩ moe Kenya mamemerie kana maikie athĩni iria-inĩ ta Mini na moe ngari cia thirikari macitue matatũ. Ucio nĩ Nduta Mũkũrinũ. Ucio nĩ mũndũ ũrakarĩte mũno. Haya, ngari nĩ iteng'eraga mũno barabara-inĩ na nĩkĩo mĩtino ĩhanĩkaga mũno Mũrĩgĩ kuma Mũrang'a Makũyũ Mũtini. Hiyo sheria ikitusaidia ni poa na madereva wakuwe waangalifu barabarani. Ni Mutheki wa Kĩanja Tamaki Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora kama hoha Mũrang'a. Faini icio nĩ ciagĩrĩire nĩguo mĩtino ĩnyihanyihe barabara-inĩ. Haya, gũtirĩ ũndũ mwega bũrũri-inĩ ta gũtĩa watho wa barabara-inĩ. Nĩ kĩũri wa Ruben kuma Mũcorwe Moro. Icio nĩ cia ndũmĩrĩri iria ngũhota gũthoma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa mana twĩna mo. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ Kim Jo nĩgetha tũigue nao aikaria Moro, nĩ tondũ onao ngari ici ciahũrwo faini imwe nĩ ciao marĩ andũ kĩũmbe na ingĩ nĩ iria cimakuaga irĩ ta cia matatũ. Kanona to icio tu nĩ nginya marori ma gũkua mĩrigo, marori ma maguta, ngari yothe yetĩka ngari so long as nĩ yagarara mawatho ma barabara kana ma traffic. Ndereba wayo kana ũrĩa wandĩkĩtwo no nginya arĩkaga atĩa kana ũrĩa mwandĩkĩte, tondũ nĩ ngari ĩrĩ gĩthomaga harĩa ũguo ko nĩ kamera yathoma, no nginya akarĩha faini ĩyo nĩ ũndũ wa kwagara mawatho macio ma barabara. Kim Jo, karibu sana tũrehere andũ acio. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra, na ta ũguo watarĩria nĩ ma ũranyamũkĩra kuma gĩcigo-inĩ kĩa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Ngwenda kũnyitanĩra na aikari nĩgetha tũkĩrunge nao na itegũte mahinda. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku Inoro FM, korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro. Hamarĩtwo njĩtagwo Anthony Mwangi. Hamarĩtwo njĩtagwo James Kapita. Mawatho maya NTSC ĩrarehe ma kũhũra andũ faini manyitwo na mahĩtia barabara-inĩ. Oho nĩ mũrona ta megũteithia kũnyihanyihia mĩtino na rĩngĩ wagarari wa mawatho barabara-inĩ. Magũteithia tondũ rĩrĩa mũndũ akorwo akĩhũrwo faini oro hau nĩ agũkorwo agĩtigĩra, tondũ procedure ya igoti-inĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩikara. Hakwa no njugire nĩ wega ndio no ti kũrĩ andũ a nduthi, no kũrĩ andũ a ngari, tondũ mũndũ wa ngari mbia nĩ egũkuĩte mbia cia kũrĩa faini na rĩngĩ nĩ ekuonete mahĩtia koguo mũndũ wa ngari ndangĩaga mbia, no mũndũ wa nduthi nĩ hinya mũno gũkorwo na mbia mũhuko. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ nĩ mũrona kũrehwo kwa faini icio cia barabara-inĩ ta gũgũkorwo gũkĩcangĩra harĩ ungumania, rĩngĩ kĩgĩna kĩu kĩonganio gĩkanjia kuungumanio? Niĩ mawoni makwa no njugire nĩ ũgwati mũnene, tondũ ũcio nĩ njĩra ĩmwe ya ungumania, tondũ mbia icio rĩ nĩ ũndũ irecanyago ciothe irecokaga igatwarwo nako. Niĩ hakwa no njuge ko thirikari NTSA no ĩhote gũkorwo ĩkĩrehe mũtambo mwega, atĩ wona wahũrwo faini mbeca icio nĩ tũramenya nĩ ikũthiĩ harĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩa bũrũri, no hakorwo hega ko no marehe transparent, tondũ no tukorwo tugĩtigĩra ungumania ũrĩa tũkoretwo tũkĩona mũthigari barabara akĩoya okorwo nĩ ciringi 50. Koguo no twĩre rũhonge rwa thirikari rũgerie rũrehe fine ingĩkorwo irĩ cia mĩtambo kana kamera, atĩ we wanyitwo na ihĩtia ũkahũrwo fine na igoti rĩu rĩgathiĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũndũ anyitwo ehĩtie nĩ atwaragwo igoti-inĩ na agakĩhũrĩrwo fine kũu kana agagĩtuĩrwo ũrĩa gũtuĩrwo. Hihi rĩ no mwende matereba handũ ha gũtwaragwo igoti-inĩ makahũrĩrwo faini hau, kana rĩngĩ mũndũ angĩkorwo ehĩtie mũno agatwarwo igoti-inĩ? Niĩ ndĩngĩenda mũndũ angĩkorwo ĩtamahĩtia bara-inĩ, wa mbere njĩra nĩ nyingĩ, njĩra to ya kũrutĩra mbia bara. Ta rĩu no wandĩkĩrwo ndũkanyue maguta, thirikari na system ciothe ndũkagerie kuongerera maguta ngari ĩyo ũtarĩhĩte faini ĩrĩa ũbatiĩ kũhũrwo igoti-inĩ. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuona nĩ ndũngĩnyua maguta handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri, na ngari ĩtingĩthiĩ handũ tondũ nĩ wamenya itako. Niĩ hakwa kĩndũ kĩrĩa ingiuga ũhoro ũcio wa ũgitĩri wa barabara no twagĩrĩire kuoya na njĩra ndaihu na njĩra ya gwĩciria, no tukorwo twĩna professional, tondũ ũngĩtua kũrora accident iria ciĩkĩkaga no tuge atĩ wokorwo nĩ ta andũ acio anduthi tũrauga atĩ nĩ matingĩkorwo mena mbeca. Ũngĩtua kũrora mĩtino ĩrĩa mĩingĩ ĩkĩkĩte bũrũri andũ a magũrũ, ũgakora mũndũ ũcio gũtirĩ ndahotire gũkorwo ena license atĩ no ahote gũkorwo nĩ arahota gũkorwo agĩtwara nduthi, na mũndũ ũcio ona kũringa nduthi ndĩrĩ na insurance, ndĩrĩ na license. Mũndũ ũcio rĩu nuona nĩ hagũkorwo he haritũ, nĩ hena mũbango thirikari
yagiriire gukorwo igiuka naguo ati tukorwo twi transparent ati ona muthi wa maguru ai safety mundu ucio wa nduthi nake akorwo ati onake mawatho macio ma bara ni maramubeba ni ngatho na hi tugitiriha guokuhe muno ri ni ati ungienda kuria thirikari oro undu umwe na aria mahuthagira barabara oro-ini wigie kurumirira mawatho ma barabara na oho kumakinyaniria. Okay, niyo wa mbere ndingihoya thirikari ihote kuwikira bara kumak bara ciothe na haria batai gwikirwo bumps hekirwo no njurie muingi nao matige kugera thiini wa bara urakora bara ni ina maki yayo no urakora mundu aragera bara gatagata wakora mutwarithia wa ngari kana wa ngari kana nduthi bara-ini ni arare mukuhota kurira tondu arorera guoko guku na guoko kuria kungi kwina ngari gukora he ugwati wi hau munene. Ni ingiuga andu aria mathomithanagia uhoro wa license mathomithie ati matereba ati kuri andu mahota kuigua na mario gatagati ka bara citu makimathomithia makorwo makimera kuri andu society ya deaf na aria angi matarona ati tukorwo at least ithuothe thiini wa society mawatho mothe ni maratubeba. Ni ngatho Jeff acio ni aikaria guku mwena wa Moro na ni undu wa mahinda ni ndiri undu ungi nguongerera nguhundura Mwaro na studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ona ni ndiri undu ungi nguongerera Kim Jo thengi muno ni undu wa aikari acio na ningena muno hindi ira nguigua maoni ma Kenya makiheana maundu ukaigua andu acio ni mataukirwo ni maundu maria marathii na mbere ngaigua wega muno ni tondu guku ceceni hakuhi nayo twiragwo Mugi ni mutare na nikio tuikaraga na mahinda kwa mahinda tugigutaraga na tugikuentertainaga tugukuhe tu nyimbo theri na maundu moteti nginya na maundu mangi mothe tugatigira ni twakunora wega. Ngatho kuri Sam Jogona, ngatho kuri Francis Madi na ngatho cia mwanya ni kuri we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno tugucemania na cia handa thaa 4 cia utuku ugie na hwaine mwega. Njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Oma no waraga